Barũthi TV, wega umagana muciĩ. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matuu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matuu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villamax Properties Limited. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia. Nyumba tũthimiti na tiles tu, geria Terrazzo umuthi. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahuthĩka kũ? Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi, tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Tafarĩre ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Kristo rĩrĩa rĩgũkũ thĩ nĩ atũrutire kuoya ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo nake rĩrĩa bataraga kwaria na ithe witũ athiaga maru-inĩ thiri-inĩ mahoya thiri-inĩ mahoya thiri-inĩ mahoya ũngĩenda gũtooria thiri-inĩ mahoya thiri-inĩ mahoya thiri-inĩ mahoya ũngĩenda gũtooria thiri-inĩ mahoya hoya na nĩ ũkũheo matha na nĩ ũkuona wahoya tekia we mũhingĩrie ndũkae gũthangania gĩa na wĩtĩkio mũihũrereru kĩheo kĩa roho hoya roho mũtheru akũrute kuoya thiri-inĩ mahoya thiri-inĩ mahoya thiri-inĩ mahoya ũngĩenda gũtooria thiri-inĩ mahoya thiri-inĩ mahoya
matito kuoyo ya nairoma ruarore koroine gaine aruanete ucio wiguaga mahoya ni atete kiugo giake koguo wamukaira ni egukuhonokia kohigoka mehigorithia na mahoya mutorere oyo nikiro thiri ni mahoya ciana ciothe ritwarauke thiri ni mahoya twoe hinya na wathani witu thiini wa mahoya thiri ni mahoya thiri ni mahoya ogienda Mwathani turagutea ni turagucokeria ngatho ni tando wa wega waku ni tando wa utugi waku ni tando wa maigania maku ni utwendete muthamaki na wendo munene na ugatuhotanira na ugatureha Mwathani nigetha andu aku muthamaki makuigue nigetha muthamaki andu aku marathimike reke muthenya umuthi tukerie maundu maria turaria tuhuthire Mwathani reke we wonekane reke ithui twagwo ho turorie meciria maitu ona ngoro citu Mwathani reke hinya waku wonekane maigania maku monekane nitumia muthamaki uti mundu gutwirorera uti mundu gututhikiriria uti mundu guthikiriria muthamaki mutoro wake guikara uria urahanaga ni twatangatha muthamaki twasaidia muthamaki studio ni tumituke ogona giaku reke andu aku mahone aria marwarite aria mena ruo muthamaki reke ruo ruthire baba aria mena ironda thini wa miri yao mefitiri ironda icio mothe tone wika twogutea ni twakwerekeria tuthamakire muthamaki wa thayo ari hamwe na ithuĩ mahinya mothe ma ngoma muthamaki mothe moria moru merugura maguru maitu marho mothe matumogo nigetha andu matukanirwo nigetha andu matigakuigwe nigetha andu matigagutaukwo Mwathani marho macio ni twomakiria twatangatha ruirigo rwaku twarie hinya wa roho waku mutheru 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 Mwathani ona ithuĩ tukiaria tutikorie meciria maitu reke twarie meciria maku reke twarie uga waku Mwathani reke andu makoigua wana njira nene na njira maigania ari muthamaki mena bara thini wa mawira mao bara thini wa nyumba ciao ari muthamaki marabatara nginya connections law ari marabatara nginya mbeca ni uramahe to muthamaki no wagitwo gutea tando gutweka nyagaka nigetha andu aku marathimo na mathina mbere kwambariria twakwerekereria nigetha uthamake na wike maundu manene thini wa tu Yesu Kristo hoya ona twitikia Amen. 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 Well, thank you so much murori wa Farothi wa Thayo TV haria ho theori ugitomukira mera huko hwaine rucine kana utuko uyu kuringana haria uratomukira uri tugacokia ngatho nyingi muno makiria na umuthi tuoka on the dot gutigirira gutire kenyuka ndagika gekuyo na producer ndai na kindu angeia ona kindu ndari ona ki riu koguo karibu sana tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni gukorwo twetereire na muno makiria ona kumenya ati oro muthenya wa aramithi tukoragwo haha tukiaria kiria gitwaranaga na uria kwagirwo ni kwario tutiaragia na gwiciriria twaragia kuringana na maandiko na tukahinyia kiria andu ingi maigua hi mate kwenda gukiaria
ni tondu wa interest fulani koguo twenda kumburia nginya kuria gutaumbura he basi itathomagwo Biblia-ini tondu citingithomeka kundu kumwe cingithomwo kuria andu cikuingata icio nginya cio tucithomaga haha twire andu ma ndio twariki kumenya gwe kundu citangithomwo ni tondu waitumi itiganite na rithu twi ha gucithoma nginya cio tondu ni ciakiandikitwo andu maremwo ni gucirumirira riu nio mena thina ithu no nginya tucithome tuciaria haha cararuku nigetha andu mamenye uhoro wa Ngai riu kuri tene na ngagicokia ngatho nyingi muno makiria na karibuni sana. Karibu sana Reverend. Thank you. Yes. Ndakira na gukuona ihindo ringi niguo na ngagicokia ngatho ni tondu wa gugikuona haha muthenya ungi wa Aramithi niguo. Yes. Na ni ndoka ndiriragire nigetha njuke haha nigetha tuigue uria ngirenda tuigue ugi tukwaje gutaronia maundu na tumari na njira ndiku muno na togo uguo tuthome nginya kuri gutathomagwo na tutaririe maundu maria nginya matataragirio tutari na guoya yes tando ona to kumatariria ri andu mara matari makahingica andu that is it kwaje ruaga kwaria ri uguo no waririo kuri TikTok neguo na riu ucio ni urathie kundu kuraihu muno ndikanirwo wamenya message iria tari njega niwe thiaga yes riu ngirona muhunjio rari kuri TikTok na madoido maria arekaga ri gutiri kindu kiraragirwo ta kiu piu andu mendete maundu macio koguo kiria gitaragocithia Ngai na kiria kihunjuritio nikio gitirenda muno higizania kaundu kamwe koguo ta haha ona gagitinio ona gagituredi takau tako toro kangitoka tona haha amenya riu kaundu uguo na rike mundu ucio ona aria nikio ri kire uragio te expect ri kurio na kiu nikio giatuma mheshimiwa huwetwo Moses Kuria akaria speech nene gugethwo karigire ko nginya akarigwo ati no ni njaririe kumbe provokirwo nigetha akaria riu kanyitwo ko riu nginya president ona ngeria maundu maingi piu keithano he kamwe tu kae ugeria kiria kau ni mwako pejo nako anyway so karibuni sana nigetha tumuhe uhoro ithwe wira witu ni kumuhe uhoro na inywe wira wanyu ni guthikiriria na I'm hoping that by the end of session yari maundu maingi muko mu understand it na tugacokeria Ngai ngatho ni inywe mukoretwo mukirumirira mukahura thimo mugatuma messages ni tucionaga ni tuiguaga na ni ndiramenya ati no andu mathoma kuria Zoom class ni ndirehoka no muthiite wega na ndaingirie group ya Zoom class ni nakuonire ndigetie ru kuingira Zoom yo yenyewe ndigeria ndigetia kwa kuroraga indo iria iracokerwo ndigetia ru kuingira live ndiga gucokera ici cikiritwo no friend to the the security of salvation wow ru koguo mundu wothe wiko ndangihingicwo muno ngienda that's true no ru wiko riu ndeko riu ndigetia hani ndimukore mwe live na andu mamenye advantage ya Zoom class people need to know tondu nigukoragwo na ihinda riega muno ria kumburia maundu na guthathaura maundu more than hii tungihota wika hani undu wa mathaa koguo ni wega uingire Zoom class aikondo ya kuingiragwo no uge hau utumirwo kiria utumirwo link uingire Zoom class tondu he maundu maingi muno makuhingica mategucoka kuhingica wana waingira ku yes otherwise riu muthenya wa umuthi muthenya wa umuthi ri turaingira thiine wa topic iria tukave last week roho wa Hithofeli ni topic crucial muno faruthi ni tandu ino ni bara mundu wothe arwaga na ni tugucuthira ni tukuona na tukiwa Hithofeli ri Hithofeli ariu okerire Daudi niki ni wikoraga hena mundu hana Hithofeli thina muturiro waku ni wikoraga na bara ta ici ungikora na undu to uyu fati gwika atia David akora na mundu ta mayari aruirie atia tandu nigite atunyagwo haria Ngai amonete na he mundu utandaga gaikarire o tore nginya umuthi faruthi he mundu tangenda wikarire haria wikaragira he mundu tangenda korwo wiri thini wa level koragwo so ni kuri bara turwaga ni tandu wa level citu na hingo ciothe wa barario thini wa level hingo ciothe wa toro handu niguo kugia bara in fact hindi ya wethi andu matigukagira muno metagira tu ambe wanjie kombatira ona Raisha hindi ya batagira thiete mbetheri ri ariko mugiti he 42 niguo cianjire kumuruma cia murumaga hindi atambataga cia murumaga njie kombata so hindi wanjie kombatira ki biashara hindi mundu wanjie kombatira ki muturire he bara ciukaga so ni tuna tuone Daudi ri enda gutunyo giti giake he mundu wetagwo Ahithofeli
Amũbangagira mũndũ na nĩ mũbangira mũndũ mũru na thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndũrĩ hindi ũkaga Ahithofeli. In fact ukiambata ũguo woiga rĩ nona utakwambata gotire andũ othe makomera sawa nawe ona nĩ arata ukona arata ingĩ ambia kwambata ukunyanagirwo nĩ arata kwa gĩtĩ kĩa mbere he handũ rĩingĩrire he gĩkurubu rĩingĩrire mbeca icio aruta kũ ndimoyo guo ojo itarĩ kĩndũ nĩ sawa no ũmenye nĩ kwambatanagio ona toro ũguo ona ndĩrageithia andũ nĩ aretĩa na tukwĩtie ũretĩa nĩ kũrĩa wĩ busy nĩo mendaga ũthiĩ ũhingũrĩte icio cia ngari full time ndiko ici ndahingũra icio athia cihingĩte seriously tiga ũguo ona ndonona mũndũ barabara mũratugana nake atĩ ndiramũire guoko na igũrũ ũguo na najoka na ndona so nĩ gũkona Ahithofeli makome kuo higo ciothe gwathiĩ kĩ nĩkĩo twenda tũcũthĩrie atĩrĩrĩ na to Ahithofeli by the way ona Paulo ena andũ taya ndũkũrikana nginya andĩkire marũa akĩandĩkĩra nginya Timothy akĩmwĩra we Timotheo wĩmenyere Alexander ũrĩa mũturi wa cuma ũrĩa aranjĩkire no gwĩke guo nginya akĩandĩka marũa no nĩ Paulo so nĩ gũkoragwo na andũ taya nginya biacara nĩ hĩndĩ ũratherema matenda ũthereme kĩ biacara nginya hĩndĩ ũrahana torahika matienda gũhike nginya hĩndĩ ciana ciaku ĩrathoma thoma wega nĩ kũrĩ Ahithofeli Ahithofeli wĩra wake warĩ ũrĩkũ nĩguo twenda tuone twĩ haha bũrũri na ũmũthĩ tũkũrikĩra na tuone maũndũ ta 10 ma Ahithofeli na ũngĩmũtoria atĩa twĩ haha good so nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kĩhunjio gitũ rĩu officially ndenda ndĩhe mbiru nĩgetha ndarĩkia kũrĩha mbiru rĩu tũ flow ndikwenda tũingĩre mũno ũhoro wa testimony tukana ndĩciendete mũno no nĩnjũĩ no ũgĩcihutangia nĩ tondũ testimony rĩ nĩcio itũmaga andũ mahone nĩcio itũmaga andũ makũre kĩroho kũrĩ andũ matikũragio nĩ kiugo makũragio nĩ testimony he nake ũkũragio nĩ kiugo na harĩ makũragio nĩ ciari na sipati ũcio ciari wega woĩ wa testimony rĩ aigua testimony rĩ nĩguo hana atarambia gwĩtĩkia kiugo kũrĩ mũndũ wetagĩrĩra igua ũira nĩgetha etĩkie kiugo tondũ nĩ maneno thoma kiugo na akaigua Ngai nĩ areka no atonete kwĩna mabatara kuona that is it mũtumia ũrangenirie mũthenya mandatirie ngĩrwo ngĩthiĩ kũrathima nyũmba cia andũ ngĩthiĩ Rwai ngĩthiĩ wĩteithie na he mũtumia ũmwe wangenirie mũnene mũtũrori mũno na gũkũ kuma US alafu mai na madagĩtarĩ mangĩ kũu ndakũrĩ metĩte madagĩtarĩ mangĩ so he ndagĩtarĩ ũmwe he ndagĩtarĩ ũngĩ haya okay ndagĩtarĩ ũcio rĩ eri tũhoro atĩ cancer spreadete mwĩrĩ wake wothe I'm talking of Monday rĩu akiuga atĩrĩ mũhunjia ndarehirio nĩgetha oke no rĩu ndikwenda kuga reke yugire ũrĩa Ngai ekĩte nĩ ndagĩtarĩ warahe ndagĩtarĩ ĩni okay ndahũthĩra nĩngũmenya nĩ ũkũria ũguo nĩkĩo ndahũthĩra terminology icio nĩ ũrĩ ndagĩtarĩ actually matatũ mandagĩtarĩ rĩu ndagĩtarĩ ũmwe rĩ nĩ mũtũmĩrĩri mũno tondũ nĩ erĩirwo nĩ mũrata wake wa US ũrĩa ndĩathiĩte kwanĩtĩra nyũmba ciao rĩu ona gĩkĩmwĩra ndarehirio ũyũ ena cancer erĩtwo spreadete mwĩrĩ wake wothe na ngĩmwĩra we wathiĩ wĩtĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ rĩu ndagenerio karuga akĩmwĩra atĩrĩrĩ ta kiuge tondũ nĩ wathire kiuga rĩu akiuga atĩ amakire mũno no rĩa Ngai agĩkire agĩthire after mahoya athiĩ kĩgũti ũndũ ta ũcio I'm talking of Monday now ndiarĩ horo Monday tondũ twena kuo twena kahinda kega mũno koguo twenda kuga atĩrĩ ũrĩa wetĩkia arĩa marathikĩria ngĩhana testimony tũraragia horo mwĩrĩ mũtumia wĩho mũtumia ndaigana ũguo tũrĩtĩ ũguo mĩaka mĩingĩ mũno na ndathi ya kĩoro mweri mũgima na nĩ arĩa piũ no ndathi ya kĩoro koguo athiĩ no nginya athiĩ thibitarĩ nĩgetha arutwo tondũ ndangĩthiĩ na nginya rĩu the funny thing nĩ atĩ ndarĩ hane kanitha-inĩ harĩa arĩ na kanitha-inĩ ti hanene no atũrĩte atũiguĩte no ndarĩoka no aroka rĩu agĩtwara atĩ ahora mũthenya ũyũ ũngĩ no kĩo arathire atathiĩte mweri mũgima arakorwo tu nĩ athiĩ ndũĩ andũ meciragia no kawaida ndĩacukire kũmenya nĩ kĩama ndona gũthiĩ kĩoro nĩ kĩama gũtirĩ bata nginya mũnene nginya mũnini nĩ kĩama that is it andũ matiga kuona tarĩ ũndũ wa kawaida ti ũndũ wa kawaida reke njoke rĩngĩ nĩ kĩama no gĩtĩkia nĩ kĩama rĩu rĩgĩkora kamwana gakwa hĩndĩ ya gatata gũthiĩ kahinda ndajikana na ngĩkoragĩra kamwana kanini karĩ gakwa gategota gũthiĩ kahinda ndũgĩtĩkia nĩ kĩama nĩ kĩama gwĩtungata no gathiĩ kagimare
mwaki uri ndarekereirie matuzire kuru ndarekereirie ucio mwaki ngai uyu garigire giama Oi. Anyway, so haya, thank you so much. Reke ndehe biru nigetha tuingie hota kuthii uguo tufuro turiganirwo. Yeah. Koguo no wega nguririkanie murori wa Barathi wa TV ati tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Express Terrazzo Center acio wĩra wao ni we oraka flat yaku ya gukomborithia, we oraka apartment, we oraka mukawa, we oraka kanitha, we oraka thibitarĩ, we oraka kiganda, we oraka cukuru. Koguo the floor ni ubatara gwikira terrazzo, na kule stairs ni ubatara gwikira terrazzo, kule iguru ni ubatara gwikira terrazzo. Na gacokia gatho muno tondu ona kule taru kumwe mararuta wira andu amegwitwo Express Terrazzo Center mathi magishare to video tukamuonia wira uria mararuta. In fact ndironire terrazzo irari nguru muno makimere install guci ni gwikirwo yekiritwo ikiya guthambio wega, mwene agiciya ni yekirirwo uru yathambio ihana mwanga mwe. Koguo ikona terrazzo wekirirwo na ndiathambirio wega no kumeta moke maguthambirie. Wana urenda gwikira terrazzo kweruhia terrazzo maybe wina terrazzo nguru kana njikaru muno ni wende cokererio aria na Express Terrazzo Center. Wena we oraka muci kana kuu guothe ndagweta riu watu gwikirirwo terrazzo wakinya ikerekane gwikirirwo terrazzo, make sure no aria na Express Terrazzo Center. Mararuta wira muthaka muno makirio tangitigithia, na riu gutire handu matangiuka thiini wa Nairobi kana nja wa Nairobi, gutire handu matarekera terrazzo. Taru mena site cie kuria Nyeri Karatina, hena imwe Yembu, kundi Thoro Nyenjes, hena Gimiru na kundu kungi kuingi. Koguo ungibatara gwikirwo terrazzo marakwenderia material o wenyewe magakuhe mafundi mao mohigirire wira ucio magakurutira wira muthaka muno makiria wa installation. Maririe namba eno 0798333000 0798333000 kana 0798008008. Namba icio ciari ungimahurira nijo ni ukumanyita kana umacerera haria Eastern Bypass Kamakis haria wahetuka RFH ni ukuona signboard ciao cia Express Terrazzo Center. O hau go barabara-ini duka ya wengetheire bara waria nao nigetha ugie na handu ungihota gwetagia indo ciaku, na muno makiria andu megukurutira wira muthaka wa gugwikirira terrazzo na wira mwega piu. Warikia kumahurira namba ya 0798333000 kana 0798008008 riu ukekwa wishu ati ni megukurutira wira mwega handu o hothe. Na ningi wathi uge wona guku ni megukuhe discount njega, so make sure no iga wona guku na believe me ati ni ukuheo discount njega muno makiria. Na tukiri hau ningi kuririkanie haria matu ni njui wanagura matu no nduri wagura kindu ki highway-ini, kindu gikomeire highway kuma Thika guthii haria mugunda uyu wa Villa Max uri ukomeire highway. Koguo woima Thika urathie na barabara ya Garissa Road ugakora mugunda ukomeire highway. In fact kuma Matu town is less than 20 minutes. Wewe da gwaka kanitha, mukawa, petrol station, riu iyo ni location njega tondu gakomeire highway. Ni ngiri magana mana, a deposit of 50,000 ishigiurehe kwa ihinda ria mieri ina, na thogora ucio ni inclusive of title deed. Koguo no nyende witie mafu oro riu kwetukira 0798008008 0798008008 wigwatire mafu kana hure 0705 327 268 yone ya Meri etia mafu irare broti 25 itigarite broti 14 na igikomeire highway. Kugekona ni kwenda gafuroti gakomeire highway Matu ugenda gwakira muciari waku kou handu heno rugari hatai na heho gwicire no cagure gukorwo kiigithia na Villa Max. Taito ciao ciothe ni ende cigite to ni nyenda ukongi kuhakikisha ate ciena taito na igako ihakuhe nani nigetha ndikerirwo ndicione na maitho. Koguo 0798008008 ndo cokoro uri mwega tuingire thiini wa kihunjio muthenya wa umuthi. Fadhi katu thiini no maandiko nigetha twarie tondu umuthi ndia twarie wega. Yes. Na tao ni maundu marikariku negwa thiini wa Samuel wa keri Samuel wa keri 17 kwaje muharu emwe Samuel wa keri 17 kwaje muharu emwe
Samuel wa keri 17 kwanjia muhari wa 1 17 verse 1 yeah. Samuel ni Samuel koguo no by the no githuku Samuel is Samuel ni Samuel yes kwanjia hau 1 ketigore mwana kumwarauga front tuthome hau tuigue Ahithofeli akira Abisalom atiriri reke thure andu 12,000 niguo tuthio tuku oro uyu tugakinyire Daudi so okay atajiriria ringi hau Ahithofeli akira Abisalom atiriri so Abisalom ri kana Faruthi ari mwana wa Daudi na Abisalom ri aina marakara na baba wao na Abisalom ri kana thai citurari ha turathoma ri ohanete toikarire gitegeini tando ni hanete tatunya ithe giti na kiriga tumete Abisalom weke ogure ni arakaretio na ithe no matikarire thina ithe nigetha maiguithani tando mwari kana sister ya Abisalom wetagwo Tamaru ri ne nyititwo ke hinya ni Amnoni no Daudi ni akirire ndari actire na sofire kesio ne tondu go Abisalom ekona bitterness yo na akiwa ne kwireheria no kurikanĩtanire hĩndĩ ĩmwe ciana ciothe cia thamaki na agĩthiĩ akĩroga Amnoni agĩcoka akĩoragithie kĩhitha hĩndĩ acokire agĩtĩkĩrio gũcoka rĩ okire kĩhana ta andũ othe a maiya ngoro atwo nĩ mũndũ mwega mũno na Amoni atĩ nĩwe gũsolve case na njĩra hũthũ mũno na no ngĩmateithia baba ndangĩmateithia na gũkinya kahinda rĩu agĩtwo nĩwe mũthamaki koguo na historia rĩ Abisalom oete gĩtĩ gĩa ithe na Daudi ri ni orete tando ndera kubishana mwana wake ona ndera marwe no ruhe mundu retwo Ahithofeli ri na kenia join mwana wa andu amarokira Daudi ruto thomere hau tuigue so Ahithofeli akira Absalom atiri Ahithofeli akira no gatumenye tiriri mareto mothe thini wa Biblia meminini retwo Ahithofeli ri reminete brother of Uri ni mundu wa guthukia ni mundu ithe wa guthukia so tukigwa Ahithofeli ri tomea ni roho wa guthukia ni brother wa Uri roho wa guthukia no likana Ahithofeli ri ndambiriirie hana uguo tutukuona Ahithofeli ari kansora wa muthamaki ni tandu metagwo ndoko guide president koguo niwe wagaidaga president niwe wataraga muthamaki uria gwika ari mundu ari na igweta gutuika nginya thini wa Biblia angiaririe mataro itaro riake riatikaga muno waria koguo ni mundu ari na igweta muno ni mundu wekaine muno haya riu mandiko makwa Ahithofeli agitaka atia reke thure andu 12,000 so ni Ahithofeli nao aratara Abisalom uria mekuraga Daudi rikene maenda kuraga Daudi no momure ni Ngai ni Daudi no marokere morage ni Daudi frothi bi andu igana thaisi munatuthikiriria hana maturorera ni amure ni ate ni Ngai ni andu igana mothe biashara ire wena tuwe weheire ni Ngai wako haire kihiko kiu ti Ngai wako haire Daudi tuwe wetiro muthamaki ni Ngai wa mutiro muthamaki no ru ni gukirwo arokererwo no Ahithofeli murata wake Ahithofeli mundu uria muwe hitho ciake Ahithofeli mundu uria mutaraga Ahithofeli mundu uria hakuhe muno na Abisalom mwana wake frothi andu uria magukagirira ni aria hakuhe nawe ari magukagira ni aria makoe muno ni aria mwe nginya ikaraga ku ni aria mwe nginya ciaretwo ku acio ni magukagirira muno andu aria makoe fiu Ahithofeli niwe Daudi muno na thaici marabangira uria meweka Daudi na marabanga na Abisalom na riu ri aratara Abisalom uria megwika na ramwira atiriri reke tuthie tumume thutha na ndiraria na ndu thaici maratuthikiriria urabangirwo mibango miuru ona urabangirwo ciana ciaku irabangirwo mibango itari miega ona biacara yaku irabangirwo mibango itari mwega Ahithofeli aratara Abisalom uria gwika na ni kumaka muno tondu he mundu gukuonia makomaki haya reke tuigue ri reke thure andu 12,000 niguo tuthio tuko oro uyu tugakinyire Daudi so niguo rauga riu arera Abisalom atiriri reke thure andu 12,000 tume Daudi thutha tumume thutha tondu bũrũri ni kuri andu maumaga andu aria thutha ni kuri maroho maumaga andu aria thutha ni kuri andu mabangagira kuma andu aria thutha na niu arauga tumume thutha ri utuko hindi atehariirie arendo au mothutha utuko na thaici ni andu igana marabangirwo kumwo thutha ino menya hindi okometa bũrũri no menya hindi okwe utuko kwe andu magabangagira maundu kwe andu mabangagira andu maundu ona ringi ni aratake ona ringi ni andu aria makugurithirie ngari ona ringi ni andu aria moe haria uragurire kamugunda ona ringi ni andu aria moe hindi uraracirie marabanga koguo Ahithofeli aria Abisalom atiriri ngwetha andu 12,000 tuthie utuko tume Daudi thutha meke atia reke tuigue na ndimutharikire oro riu ari munogu na atari na hinya na igua
Ahithofeli nĩ mũjanja mũno arĩa Abusalomu aterere tũkore Daudi ũtukũ hĩndĩ atarĩ na hinya koguo nĩwe hĩndĩ ya Daudi angĩhũrwo na hĩndĩ atarĩ na hinya tondũ nĩwe hĩndĩ Daudi marĩ mbara-inĩ enda akoragwo nĩ Afilisti hĩndĩ atarĩ na hinya in fact Daudi rĩ ateithirio nĩ Abisagi tondũ enda akoragwo tondũ Daudi hĩndĩ atarĩ na hinya rĩ ndahotaga kũrũa koguo Ahithofeli era Abusalomu aterere Daudi tondũ ndarĩ na hinya rĩ reke tũmwata hĩndĩ ĩyo atarĩ na hinya nĩ kũrĩ na andũ mendaga hĩndĩ ĩyo thirĩte hinya wa kĩmũhuko hinya wa kĩmwario ona hinya tondũ ndũrĩ na hinya tondũ ndũrĩ na mũndũ ũrĩtio ũgatigagwo ndũrĩ na hinya kĩhiko-inĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo atakagwo na ndũrona kĩndũ kĩru bũrũri tondũ ramba kwatakaga hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na hinya atĩ nginya ũrĩgwo kwandĩka kĩũndũ Facebook ũkĩgwo kwandĩka kĩũndũ kĩhana oro ũguo ũtakĩrĩ na hinya Ahithofeli endaga Daudi ingĩrĩrwo na oragwo hĩndĩ atarĩ na hinya Ngai arakũgitĩra kũrĩ andũ arĩa mendaga gũkũraga hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na hinya hĩndĩ ĩyo matingĩkwataki wĩ na hinya of course hĩndĩ ĩyo ũrahoya magakwataki nĩkĩ ndũngĩnyitĩka hĩndĩ ĩyo mareterera hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na hinya koguo Ahithofeli rĩ etereire eraga Abusalomu tũgũthiĩ ũtukũ tũcagũre andũ 12,000 hĩndĩ atarĩ na hinya rĩ tũthiĩ tũmũnyite tondũ mamenya mũndũ ũtarĩ na hinya no orogwo raithi hĩndĩ ĩyo carĩtie wĩra ũkaga ũtakĩrĩ wetereire visa ndũrĩ wona wĩkarĩte mũrĩmo wetereire ũke kwanyu wetereire maratathi ndũrĩ na hinya ma ona wathite mũrĩmo na wĩtĩkio atĩ ndũgũikara mũno wakĩrĩma mwa nyũmba rĩu wĩna meketa ndũrĩ wamwakĩra ndũrĩ na hinya hĩndĩ ĩyo nĩguo Ahithofeli ũkaga hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na hinya hĩndĩ ĩyo wetereire mũthuri ũgakua ngoro kona rĩu rĩ tiga ũguo wetĩkĩtie nginya karatathi-inĩ ona rĩngĩ no agĩikĩtie mabuta marĩa tũhoire handĩ ithemba ũgetĩkia atĩ niĩ mwaka ũndũ ũgũthira tũu nĩ ndĩgũkinya itarĩ nake rĩu nĩ agĩkinyire ona ndũrĩ orio ndũrĩ na hinya koguo nĩ watakagwo ũthiĩte makambuni maingĩ ũkĩũragia wĩra wĩigĩte wĩra ũkĩgwaga ndũrĩ na hinya ona toro ũguo ona ndũrĩ cio nĩ megũkũmĩrĩria rĩ nĩo marakwĩra karĩ kĩ koregaga andũ na ti andũ ũregaga nĩ kũrĩa matokaga in fact kinya ũgakinya handũ ũkoiga atĩrĩrĩ ũkambidi wĩyũmagĩrĩrie na either nĩ wokorwo wĩ mũkari kinya ũgacokia principles ciaku thĩ kana nĩ ndĩ maregaga worio nĩ ndĩ maregaga no wona biũ matirakũria okauga nĩmo maregaga tondũ hĩndĩ mũndũ akorwo atarĩ na hinya tondũ rĩngĩ ndũrĩhĩte nyũmba mĩigana na rĩngĩ nĩũretigĩra nginya ndũkahingĩrwo ndũrĩ na hinya hĩndĩ ĩyo Ahithofeli no akwataki kwĩ Ahithofeli mokaga gũkĩrĩra hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na hinya hĩndĩ ĩyo nĩguo mwana waku rĩ nĩwe gũthoma ndũmũrĩhire tabu ĩno ndũrĩ na hinya nĩ wonire fare ya gũthiĩ wĩra ndũrĩ na ya kũinũka ũguo wĩ wabici fare nĩ wonire fare ya gũthiĩ wĩra ndũrĩ na fare ya kũinũka na nĩ gũkomba ũkombire ũndũ rĩu hĩndĩ ĩyo ndũrĩ na hinya ndũrĩ na hinya harĩa stage na ndikaenda ikara stage njetere ngari yume ite yũke twendi igwa guwe hĩndĩ ona thaa nĩ ithire mũno ũkambia kuga gũkaga atwendi ndũrĩ na hinya ndirĩ na hinya kũi hĩndĩ mũndũ ĩkora atarĩ na hinya tatũcokere macio nĩgetha manyitĩre marĩgũ marauga Ahithofeli akĩra Abusalomu atĩrĩrĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ reke thure andũ 12,000 marathiĩ andũ 12,000 acio ti andũ anini acio nĩ andũ aingĩ mũno we nĩguo tũthiĩ ũtukũ oro ũyũ tũgakinyĩre Daudi nĩgetha tũthiĩ tũmũkinyĩre ũtukũ hĩndĩ atarĩ iguĩte na ndĩmũtharĩkĩre oro rĩu arĩ mũnogu ndĩmũtharĩkĩre mũnogu na atarĩ na hinya no igua ndĩmũtharĩkĩre mũnogu Ahithofeli rĩ mendaga gũtharĩkĩra andũ marĩa anogu matarĩ na hinya na nĩ ũtukũ mendaga ũtukũ magũtharĩkĩre wĩ mũnogu na ũtarĩ na hinya ũia wakwa ĩ maigana matharĩkĩirwo nĩ Ahithofeli Ahithofeli gwĩkĩga gũtharĩkĩra na ndũrĩ na hinya na wĩ mũnogu nĩ bũrũri ngĩ kwĩ andũ monogete na kũhoya niĩ mũhunjia nĩ hoete mũno nyumĩrĩte utakorwo nyingĩ mũno kanitha gwitũ kinya gathama kanitha gathiĩ kumĩra ingĩ ndakorwo cia kanitha ingĩ onekana hii Ngai nĩ ekwarĩria ku nginya ũgathiĩ by the way nĩ wathiĩ kanitha ĩngĩ tiga arĩa ũthomaga ũkerwo mũthuri waku kũu karigwo atĩrĩrĩ mwamenya atĩ na hĩndĩ ndoka nginya ũkaiguithĩka nĩma by the way ũgathiĩ kũndũ nginya ũkana ruta andũ nĩ ũhoirwo kwanyu kana ũkeririe kũiyũrio na roho kĩra mũthenya ndenda tu njihũrio na roho hoyage na thiomi tondeke basi hoya na thiomi no kaumĩra hoyo na ibaka yũrio ũgatigwo ũtũraumagĩra nginya ndikaumĩra rĩngĩ nĩ wanogire nginya thiomi icio ndigũcienda ona ngaiteithagia mũndũ ona ti cia andũ nĩ ũthirirwo nĩ hinya ndũrĩ na hinya hĩndĩ ĩyo ti cia andũ ona bamĩrĩ itũ nĩ ndĩguo mũndũ akĩrĩ na thiomi
na tigo uguo gacoka korio na mundu magabanga kuhikania gacokaga gutiga ningĩ korio nĩ ũngĩ kwani ũmonaga no othe gũtirĩ kuhikagia nginya nĩ rugire Azaro nie rĩ areke ngĩikara itarĩ kana nĩ marakũria no nĩ ene hau nĩho hena ki hau nĩho horo gĩrĩire urakora thikũ ici mũndũ nĩ arorio mũhunjania ndiagakũrio no njũragio nĩ ene no rĩ matanjũragia ndiũragio nĩ andũ matarĩ na andũ kesi na kesi complicated mũndũ arĩa mabatiĩ gũkũrio matirakũrio rĩu kinya kaigua mũndũ ũtoragio kona kabani itoragio ũkĩra ũrio nĩ wene rĩu oya ũragio nĩ wene na we ũtoragio nginya no anogio nĩ kũrio rĩu twenda kwereria andũ tacio nĩ kwĩna Ahithofeli mendaga hĩndĩ ĩyo nogete mendaga hĩndĩ ĩrĩa we mwenyewe wĩ ũtukũ rĩu kũu o nĩ Ahithofeli arabangĩra o Daudi no Daudi nĩ mwamũre Daudi nĩ mwĩtĩria maguta hĩndĩ ĩyo rĩte gĩtĩ-inĩ gĩake na ndĩna njĩra ndĩro matũthikĩrĩria mandũkũragwo nĩ Ahithofeli mũthenya ũmũthĩ ona okorwo nĩ ũrĩtwo nĩ hinya Ngai ndegwĩtĩkĩrwo nĩ inũ haya tũthiĩ na mbere tuonere maandĩko marauga ndĩmũmakie atĩ ndĩmũmakie reke njokere hau hau no gategera tũtiranyita na ndĩmũtharĩkĩre oro rĩu arĩ mũnogu na atarĩ na hinya so arenda kũmũtharĩkĩra no arenda kũmũtharĩkĩra nĩ Ahithofeli aratharĩkĩra mũndũ mamũre nĩ Ngai aratharĩkĩra mũndũ ũyũ atĩ nĩo maramũteng'eria na aramũtharĩkĩra hĩndĩ ya mũnogu na atarĩ na hinya arabu ndĩmũmakie koguo abotige amũtharĩkĩre neke atĩa koguo Ahithofeli nĩ mamakagia andũ Sako mundu thaisi momaki. Kero kio ndo igakomakia. Komakia. Ukigwa ripoti igakomakia. Metagwo Ahithofeli. Ne mamakagia ndo. No ero ndo gathia hando. We ndo na maro ma murimo. Nikumakio. Ahithofeli makemakagia. Yendi. Bathi we ndo ngeheo visa. Kwa ngania ni mirwa. We ndo ngimero. Kwa tigo we. Of all the people. So Ahithofeli endaga makie Daudi. Agakoria thiriri. Ni kuihuririo raihuririo kana kuihuririo. Ukamwa ni kuihuririo. We ndũngĩkĩona. Kwa tiguo wewe towe basini kwa gũcokia ciũria ciaku. Ndũngĩhota gũcokia we kwanja. Uthie interview ndũngĩhĩtũka interview. We ũtakĩ boldness ya kwaria we. Ndũngĩhota kwaria. Yani nĩ kũhahũrwo. Na ndũgĩtĩkĩre gwĩkĩrwo guoya nĩ Ahithofeli. Haya maandĩko maguga atĩa ndĩmuokie atĩa. ndĩmũmakie na andũ arĩa othe arĩa marĩ hamwe nake more ndĩno nyitĩru hau nĩ hoki ndĩno nĩ Ahithofeli aruga atĩrĩrĩ ena andũ arĩa Daudi enago kĩndũ kĩa mbere gũthiĩ rĩ nĩ amakie andũ acio othe harĩa Daudi marĩ na andũ rĩ amamakie na amamakie rĩ nĩgetha andũ acio more tondũ enda ena bata na andũ arĩa mena Daudi ena bata na Daudi tondũ Ahithofeli mendaga ũrĩa ũratongoria Ahithofeli mendaga ũrĩa mwĩte mũkui wa kĩoneki matiendaga yangĩ tondũ gũkũ studio matingĩrania na producer aca producer nĩ amakio rĩ mũnene wake ũcio no ũgũteng'eranio nake utathoma hau igue ndĩmũmakie na andũ arĩa othe arĩa marĩ hamwe nake more andũ arĩa me hamwe nake more so kũndũ Ahithofeli aragwĩka atĩa aragũtigithũkania na andũ arĩa marakũnyita mbaru tondũ ũrenda andũ arĩa maratorana nawe rĩ andũ arĩa mũteithanagia nao rĩ makũrĩre nĩgetha ũtigwo wĩ wi nĩ andũ igana bũrũri thaa ici matigithũkanĩtio na andũ manateithania nao nĩ andũ igana thaa ici mamakirio makirwo kĩũndũ magĩkũrĩra nĩgetha we hũrwo mbara tondũ menye ngoma atagĩtaga na ndaugire hĩndĩ ĩngĩ haha ũngĩona we mwenyewe no ũrahũrwo nĩ ngoma rora ndokona we na kĩoneki kwanyu ngoma hũranaga na andũ arĩa magateithia bamĩrĩ mũno ĩno no wonekane Nairobi nĩ ũratherema wega ũmakio ũcoke gĩcagi ni makasa mako mamakio more ni mamakio more makasoma mũgũraga kũu ũcio nĩ mũhoi wa ngoma mekũra kwao ndagũra kuo ngĩtiga kũrĩ andũ mamakagĩria andũ arĩa angĩ andũ arĩa makoragwo nao na kũhoera twakiria andũ arĩa makũmakagĩria andũ ũkamakĩrio ma destiny helper andũ arĩa mũngĩnyitana nao nĩgetha ũthiĩ handũ moka makamakio mararĩ magũteithie ũthiĩ mũrĩmo makaga gũteithia maramakirio mararĩ mũige biacara nao makamakio makora nĩkĩ taona mamakio nĩ andũ igana thaa ici mamakirio andũ ao
ngendo igana tha ici mamakirio aratao makora demo makie nigetha more na nigocokera ringi aiko kwanyu we niwe mwite aiko kwanyu no gateithia kwanyu wimenyerere we niwe ngoma ritagetaga muno ona ndai na fatara ciana katugaga hindi ya Jesu guciarwo ri ciana ici ciothe cioragirwo cia miaka minini iri gucoka na thiri Herode atake na fatara cio aciuraga nigetha target Jesu akuire hau so kwina bara ingi ona kwi mirimu ingi oka gwitu ndira target andu angi makuire ya targetaga we tando we no orateithia kwanyu rĩngĩ no hoyagĩra kwanyu mũno rĩngĩ no ũmagĩrĩria andũ kwanyu mũno we no wakwamũraga andũ akwanyu we ndũ ũrendeka hau ate hauga ate hau na andũ arĩa othe arĩa marĩ hamwe nake more yes andũ arĩa me hamwe nake mama hau niho andũ arĩa me hamwe nake wanaingatĩrwo andũ arĩa me hamwe nawe kĩbiacara kĩmũtũrĩre andũ arĩa mokaga ideas andũ arĩa mũmanagĩrĩria nao ũkĩingatĩrwo no meo no nĩ Ahithofeli aoka gũkũmakĩria andũ acio nĩgetha more nĩgetha ũtigwo we wiki na mũnabũrũri niĩ nĩ ndĩraiguithĩka thaa ici tũrareria andũ matigetwo marĩke andũ matiganĩirio andũ marũgamĩtwo nao kũrĩa Saudi no andũ marũgama nayo Saudi nĩ magũtigire rĩu korwo we Saudi we wike ona ũtirĩ mũndũ ũkũrũmbũyagia ona atawarumirwo tondũ nĩ mamakirio makĩũra watigirwo we wike ona ũtirĩ mũndũ gũteithagia Canada uti mundu guteithagia nginya Kitale ona yuko Nairobi wike ona ringi nduna ha gukoma tondu ria maguteithagia ni makirio na makiura ugitigo wike no ucio ni Ahithofeli tondira mandiko marauga njurage o muthamaki we wiki no igwere ndago ndarenda andu aya haki ni akumamakia eni acio ni akumakio Ahithofeli makagia aya makora ndai na bata na haria magusupportaga baruthi ndai na bata ni muno ka gutororera ari bata nawe we akirewe kioneki we no kwita kioneki you are the vision bearer we akirewe na kioneki ya studio no na we ngihurwo ri ni ugo producer ndariho ni ngihurwo ri kanitha takireho ni ndina kioneki kia ndora koguo ngoma ni amenyanĩrie kwa ataki ngoma atakaga vision bearer nginya thĩinĩ wa nyũmba na nĩkĩona nginya athuri matakaga ũguo nyũmba ngari iria nene cirũgamaga irabu-inĩ ti kanitha dio mũthĩ ũria cirika mehanjo ũria athuri kanitha ũrĩa wona kanitha wĩna athuri ingĩ ũkĩra atumia tondũ ngoma yendaga kũ attack vision bearers kabisa na attack vision bearer nĩ ũguo akũngĩoneka first born wa kwanyu no vision bearer wa mũciĩ no ũrĩrwara mũno ucio no uri ukagirwo muno ana uri koraga tumitino tugitura mukora niki tondu no vision bearer koguo Ahithofeli ri enda akuraga Daudi wiki guo Ahithofeli endaga no bamakia yange mamufutira atigwe wiki madakuhoera ndogutigithukanio na andu aria mari aku ndogutigwo we wiki atirigetha Ahithofeli akurage haya mandiko makuga atia na hundure andu othe macoke kuri we ati naigua ni arauga ena bata na andu aya era Abusalomu atiriri njitikirie wera one nguruta nguthie ndema makie hindi oretwo ni hinya andu amamo more njurage Daudi kirinde giki kiuma mwana Daudi ri ndikirehe mwana waku tarora yani Ahithofeli ndako divert andu aya mauma mwena wa Daudi ri ngoma divert moke mwana waku mekwenje go support uria mara supportaga Daudi ri no mekwenje go support ko ni divert andu noguo ni gwekaga ni andu igena umuthi ma divert andu kono no mara customer mari maku madaivato mathiko kwa Nyambura mathiko nyina wa Inaina mathiko nyina Njoroge ni madaivato so augaga atiriri andu mekorumirire Daudi ri ngoma tuo makorumirire niki ni tondu ni ndoraga uria mararumagirira no ni Ahithofeli no ni tukuona atiriri abanga maundu ma mothe niki haya alafu mwandiko makuga atia gikuo kia mundu ucio uracaria gigucokia andu othe hari we gutire mundu ukugurara naigua ndikuguraria andu ucio Daudi no weguraga tu so Abusalomu atagetaga uri wina kioneki tu ndai na bata na andu aya angi eraga Abusalomu ni ngumuraga na ndamuraga aya angi ni megukurumirira na baruthi umuthi ni ngumikio hatukirikia haha tutikoragirwo vision bearer sa family citu tatu family kwanyu kana kwa mundu uri ungi ni moragirwo vision bearer no matura masturaguraga muno tondu uri ungi marahurire ni uragirwo na ngomendaga kuragira andu a Daudi kwao ngomendaga kuragira andu a Daudi family ngomendaga kuragira andu a Daudi biashara andu uria maroneka nio mangenyitira handu andu maroneka nio mena kanyamu andu maroraga muno
he mutumia ndirahoya ndiramaka muno aranjira ati mundu uramuteithie muno no we urarwara uroneka ndu uramuteithia uratoma mĩrango yake hinguke no urarwara no guo niguo ngomekaga ngomatagetaga andu aria maroneka weta mangiguteithia ta mangigutora handu ni wendaga kuraga so Ahithofeli endaga kuraga Daudi no ndendaga andu aya angi endaga andu maraumira Daudi ni macoke kwa Absalom thikiriria andu aria mari aku na destiny helpers mari aku matiko divert muthenya umuthi tondu muthi tuka gukiria Ahithofeli ogwo arabangaga mibango yake meetings yake tuka tukiria Ahithofeli na micamanio yake yothe no ria arabangaga ndekuhota tondu ni kuri Ngai wamuranaga na akarugomia Daudi aya kiuwe kauga atia na rĩthugunda rĩu rĩkĩonekana rĩrĩ rĩega nĩ Absalom na athuri othe a Isiraeli na igwa athuri makiuga Ahithofeli nĩ aria wega ko ĩno nĩ ndundu ĩho ĩrabangĩrwo hitho-inĩ Daudi atoĩ nĩ ĩrabangĩrwo Daudi no rĩo ũramĩbanga rĩ nĩ Ahithofeli na thikĩrĩria ngwĩre nĩ kũrĩ Ahithofeli mehandaga ndundu-inĩ na nĩuge andũ arĩa maratũrora haha matũthikĩrĩria ndũgĩikare tũtarĩ mbara-inĩ ndũgĩikare ta wendetwo nĩ andũ othe tondũ nĩ maraikaga kaũndũ wandĩka Facebook ndũgĩikare ũkĩciragia atĩ andũ othe marakenerera atĩ nĩ ũragũrire kaumba gũkĩrĩ makenagĩrĩra na magagũbuata mũno nĩgetha methere ha magakũnina ona mamenye ũgeragĩra ha ona ũgapakaga thaa cigana nyendete ministry yaku ngũbuataga ngurumagĩrĩra nyendete ũrĩa wĩkaga ũndathimaga waragia ngaigua Ngai na magũtegaga na mĩario nĩgetha ũhingũke ũmaumbũrĩre thiri ũmenye ha megũkũnyitĩra Ahithofeli ũyũ nĩ kũrĩ Ahithofeli mathiaga ndundu magabanga ũrĩa ũngĩthira thikĩrĩria Ngai arokũgitĩra kwa Ahithofeli arĩa mendaga ũthire Ngai arokũgitĩra kwa Ahithofeli arĩa mendaga gũkũnina nĩgetha matikone ũgĩthiĩ na mbere Ngai arokũhitha kũrĩ Ahithofeli acio mandĩko makauga atĩ no Absalom akiuga atĩrĩrĩ rĩu nyita wega mũno rĩu hani nonaga Ngai nĩ ngĩthie gatagatĩ ĩnĩ tondũ rĩrĩ mauma mũcamanio athuri meho ũrĩa waruta mawoni make nĩ Ahithofeli na ũguo ũrĩa megũthiĩ ũtukũ hĩndĩ ya Daudi anogete hĩndĩ atarĩ na hinya nĩgetha mathiĩ mamakie andũ more mamũrage tu andũ macokere Absalom point ĩyo nĩ njega mũno no Absalom rĩ aciriaca tatione ũrĩa Absalom eciria atĩ no Absalom akiuga atĩrĩrĩ tũmanĩrai Hushai ũrĩa mwariki onake nĩguo tũigue ũrĩa ekuga uga atĩrĩrĩ aca tiga igũrũ guo reke tũtũmanĩre Hushai maoni maya nĩ mega nĩ ma Ahithofeli no tũtarũmĩra maoni ma Ahithofeli rĩ reke tũigua Hushai rĩ ekuga atĩa na rĩu bũrũri nĩgetha ũmenye Hushai arĩ ũ ndũngĩmenya rĩ reke tũingĩre tuone maandĩko marũgama arĩ ũ nĩgetha tuone tũcoke thutha hanini Samueli wa kerĩ 15 Samueli wa kerĩ 15 mũharu wa 30 2 Samuel chapter 15 verse number 30 ikaro hau na hĩndĩ tũrĩga mũthingi tũthiĩ tũrambĩrĩria na hĩndĩ kwambĩrĩria all right verse number 30 yes no Daudi agĩgĩthiĩ na mbere kwambata kĩrĩma kĩa mĩtamaiyũ o akĩrĩraga nĩ ehumbĩrĩte mũtwe wake na arĩ magũrũ matheri andũ othe arĩa arĩ nao rĩ o nao nĩ mehumbĩrĩte mĩtwe ũyũ nĩ mũthamaki ehumbĩrĩte mũtwe magũrũ matheri nĩ kũrora arorera Absalomu thaa ici o nao nĩ mehumbĩrĩte mĩtwe nao mambatire o makĩrĩraga rĩu taigua hau kĩanda ũigue na rĩrĩ Daudi nĩ amenyithĩtio atĩrĩ Ahithofeli arĩ hamwe na arĩa marĩ ndundu na Absalom nĩ ũndũ ũcio Daudi akĩhoya atĩrĩ we Jehova garũra kĩrĩra kĩa Ahithofeli ũgĩtua rimũ that's it koguo Daudi nĩ aiguire Ahithofeli atĩ nĩ athiĩ mwena wa Absalom na nĩ amũĩ nĩgũkũnio mandĩko mugĩte atĩ Ahithofeli aria gwatuĩka atarĩ mũraika waria tondũ mataro make marĩ mahinya nĩgũkuonia nginya handũ atarĩ Absalom akĩmwĩra Absalom conorithie baba wanyu oya atumia othe ake one Ahithofeli moe kanyũmba thondeka kanyũmba koma nao hau nĩguo ekire ĩrĩa Ahithofeli atarire Absalom akome na thuria ciothe cia baba wao na agĩkoma nacio aina mataro mathikagĩrĩrio tondũ ari gũtio mũndũ ũtarũmagĩrĩra ũguo nĩguo ekaga so Daudi nĩ etigĩrĩte Ahithofeli na nĩkĩo haha aigua Ahithofeli nĩ athiĩ mwena wa Absalomu rĩ akĩhoya akĩra mwathani atĩ mwĩrĩ tacokere ihoya rĩu tũhoe na ithuĩ ihoya rĩu thaa ici
we Jehova garura kirira kia Ahithofeli kia Ahithofeli ogetuo rimu meaning ni amenyire ati kirira giake kingia gutuo rimu ni kia munina na fraud tha ici ekuhena kirira kirabangagirwo ndu aya nigetha mathire Ngai no tuo kira kiwo rimu aiko kwenda kundu kurabangagwo ndundu igure ciana ciaku ndundu igure biacara ciaku ndundu igure kihiko giaku Ngai aragarwo ni akirira kiu gitue kiurimu Daudi akihoya akiuga mwathani kirira kiria gikurutwo ni Ahithofeli mwathani gituo rimu tondu amenyire kia gutuo rimu kia rumirirwo nie ni ndathira tondu he handu tabati gukira barothi Ahithofeli ho ndugakire no nginya hoye tondu gia kuhoya arehe kirira giake mataro ma hinya muno kwanya kanua kega na ngererio no gia kumenya Ahithofeli ahota kwaria wikora no wanino ne Ahithofeli no ndo hoire kirira giake ndio kiurimu tathoma hau igwe aicoka kiuga ati hau na riria Daudi akinyire gacumbire ga kirima hari andu mahoyagira Ngai ri Hushai uria mwariki ari hau kumutunga atembũrangĩte nguo yake ndaya koguo nona rĩu nake aitĩrĩria tĩri mũtwe koguo Hushai arĩ mũrata wa Daudi akĩmũtonga akĩmwĩra atĩa nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũngĩkorwo nĩ ũgũthiĩ na niĩ ũgũtuĩka mũrigo harĩ niĩ Hushai akĩmwĩra atĩ Hushai rĩ wathiĩ na niĩ ũgũtuĩka mũrigo harĩ niĩ akĩmũtoma akĩmwĩra atĩa no ũngĩcoka itũũra-inĩ rĩu inene na wĩre Abisalomu atĩrĩrĩ coka kwĩ Abisalomu nĩngũtuĩka ndungata yaku we mũthamaki no igwe Daudi amenyire nĩgetha ahote ku deal na Ahithofeli nĩ egũbatara Hushai amũtũme athiĩ tue no amũbango ũrĩa wa kũrĩa atĩ nĩngũtuĩka ndungata yaku we mũthamaki ndĩratũire ndĩ ndungata ya thoguo mbere ĩyo no rĩu ngũtuĩka ndungata yaku hindi ĩyo no ũndeithie gũthũkia mataro ma Ahithofeli koguo nĩ onire mataro ma Ahithofeli matirabatara makirĩrwo marabatara Hushai na Fraudi thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũbataraga Hushai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũndũ ũrĩ kwaragĩria nginya ũtarĩ ho mũndũ nginya wĩra-inĩ ũrĩ ũkagĩra ũgatuĩka we mũru Hushai akarũgama akuga nĩ njũĩ Njoroge ndagĩka ũguo nĩ njũĩ Wambũi ndagĩka ũguo Ngai arakũhe Hushai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ona Ahithofeli makĩaria rĩ Ngai aratũma gatagatĩ ka Ahithofeli rĩ gũkoragwo na Hushai koguo Daudi akĩra Hushai atĩrĩrĩ thiĩ kwĩ Abisalomu wĩtue ndungata yake nĩgetha ũrĩa Ahithofeli kwaria rĩ ũkagarũrania mĩbango yake koguo Daudi nĩ amenyire ndangĩkirĩra Ahithofeli amba hoya acoka atũma Hushai mũndũ ũgũcenjia mwario wake na wĩtĩkie nĩ Ngai nĩigua mahoya haya rĩu tũthiĩ harĩa Rutuma chapter number 17 haha nĩ hega rĩu 2 Samuel chapter number 17 hau Tuma o harĩa Tuma no ho tũracoka ona tũtirathiĩ handũ hangĩ tũrathiĩ hau tũrathiĩ na Ahithofeli ũmũthĩ Tuma ithano no Abisalomu akiuga atĩrĩrĩ tũmanĩrai Hushai ũrĩa mwariki eciria tũmanĩre Hushai atĩa Eti one Ngai meaning mahoya ma Daudi nĩ marakinya tondũ Daudi ahoire au atĩrĩrĩ ũrĩa Ahithofeli kwaria rĩ ndundu yake rĩ etuo rimu acoka atũma Hushai atĩ nĩgetha ũrĩa Ahithofeli arĩa rĩ Hushai nake akaria against we nĩgetha ahũrane na mĩario ĩrĩa nake Abisalomu rĩ atekũmenya rĩ agĩkora Ngai ingĩra gatagatĩ this was divine intervention na Ngai nao Ngai wake rĩ nĩ ingagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa kũrabangwo andũ arĩa me mwena waku rĩ makaheo kanya onao makaria tondũ Hushai rĩ etwo thaa ici Abisalomu uga Hushai nĩ atũmanĩrwo tũigue mataro make nĩ marĩkũ nake kuga atĩa kĩci ĩno rĩ we na maoni marĩkũ tiga tũigue atũmanĩrwo kuga atĩa tũmanĩrai Hushai ũrĩa mwarikio nake nĩguo tũigue ũrĩa kuga tũigue mataro make rĩrĩa Hushai okire Hushai oka Abisalomu akĩmwĩra atĩrĩrĩ Ahithofeli nĩ aheanĩte mataro maya nĩ aheana make twerwo nĩ wega twĩke ũguo aroiga we ũguo Ahithofeli nĩ wega twĩke ũguo aroiga no ũrorio nĩ Hushai Hushai ena agenda yao ya Daudi ũmenye aigirwo hau nĩ Daudi nĩgetha ahũre na Ahithofeli no nĩ aheo kanya mandahoya andũ arĩa me mwena waku makaheo kanya Ngai agatũmaga destiny helpers andũ arĩa me mwena waku makaheo kanya nĩgetha onayo karĩrĩrio ũgatwarwo hau mbere Hushai erwo atĩrĩrĩ aria mataro maku rĩu
Ahithofeli nĩ atwĩra ũũ we kuga atĩa Husai ekuga atĩa tiga wigwe haha nĩ hohoro kirĩte angĩkorwo ti ũguo rĩ tuhe woni waku ehe Husai agĩcokeria Absalomu atĩrĩ agĩcokia kiuga atĩrĩrĩ itaro rĩrĩa Ahithofeli aheanĩte ti rĩega ihinda-inĩ rĩrĩ ate itaro rĩrĩa Ahithofeli aheanĩte ti rĩega ihinda-inĩ reke tũcokere rĩngĩ mere barothi itaro rĩrĩa Ahithofeli aheanĩte ti rĩega ihinda-inĩ rĩrĩ no ũraria nĩ Husai amba kũhũrana na kĩ na itaro rĩao rĩa Ahithofeli tũka kũhũrana na mataro mothe ma Ahithofeli thĩinĩ wa mũtũrĩre waku maũndũ mothe marabanga mũndũ nĩ Ahithofeli nĩgetha ũninwo nĩgetha kĩyo gĩaku kĩninwo nĩgetha kwĩrutĩra gĩaku kũninwo tũka gũtara ti mega koguo Husai amba hũrana na ũrĩa Ahithofeli ugire tondũ ahetwo agenda ya kũhũrana auga ti wega arega na ũhoro ũcio akanja haya auga atĩa oh my god anega we nĩ ũthoguo we nĩ ũthoguo na andũ ake Husai erera Absalomu atĩrĩrĩ we nĩwe baba wanyu ithe ndũkĩrĩ thoguo ũrĩa hana na andũ ake nĩ andũ njamba na nĩ njamba ta nduba ĩtunyĩtwo mwana wayo ta imagine ni Husai kuonania ũritũ aronania ũritũ atĩ Daudi nĩ mũndũ wa hinya mũno ahana nduba ĩtunyĩtwo mwana tiga ũthaka nake nĩ ũmũĩ we ahana nduba ĩtunyĩtwo mwana na wamũtunya mwana nduba ĩtunywo mwana no nginya ĩkũrũmĩrĩra rĩu haha nũra nĩ Husai nĩ Husai ũraria koguo mũndũ nĩ abatara Husai ĩni akira Husai ũraria nĩ Husai uruga ũrĩa Absalomu atĩrĩrĩ we nĩ thoguo we mataro ma Ahithofeli ti mega auga atĩrĩrĩ thoguo nĩ ũmwe ahana nduba ĩtunyĩtwo mwana na atunywo mwana ndĩngĩrũgamĩka tathomo igũrĩa rauga nĩ njamba ta nduba ĩtunyĩtwo mwana wayo nĩ njamba ta nduba ĩtunyĩtwo mwana wayo ningĩ thoguo arĩ na ũmenyo wa mbara botige nĩ njamba koguo o nĩ baba wanyu nĩ njamba no ũratetera Daudi nĩ Husai oh my god Ngai arakũhandĩra Husai magũtetagĩre hindi ũrabangĩrwo ũru Ngai arakũhandĩra Husai makonanagia wĩ njamba cio no biacara cio no kũrũgamia kĩhiko ũcio nĩ mũndũ ũtangiumwo marũa cio nĩ njamba ũcio no ageria kũmũkĩrĩra ũcio nĩ kwĩhanda ũcio no mũhoera ũru ndatorekaga nĩ njamba ahana nduba ĩtunyĩtwo mwana nĩ Husai ararĩrĩria Daudi atĩ Daudi ahana nĩ njamba na ĩtanduba ĩtunyĩtwo mwana no ririkana he ũrĩa Ahithofeli arabanga Husai ho atũmĩtwo nĩgetha thũkangie mĩbango ya Ahithofeli nĩ Absalomu ũraheo mataro rĩu tũthiĩ na mbere tũgũre maandĩko marauga na ningĩ thoguo arĩ na ũmenyo wa mbara no na thoguo ti ũthaka nake ena ũmenyo wa mbara atũrĩte arũĩte nĩ kũrũa mbara ena ũmenyo wa mbara ndarĩ hĩndĩ angĩrarania na mbũtũ cia ita koguo Ahithofeli arauga atĩrĩrĩ atĩ tũthiĩ ũtukũ atĩ nĩgetha tũmũmakie andũ more atĩ atigwo wiki nĩ mũũgĩ mũno oĩ mbara ndangĩkoma hamwe na andũ acio ekomete handũ kando na ndũkariganĩrwo kĩndĩ ndĩramenya Daudi hamwe na arĩa nĩ kũrĩa aratetera Daudi ũyũ nĩ agenda yake tondũ Ahithofeli nĩ kari atangĩhũranwo nake atangĩkirio no orage andũ no orage cioneki cia andũ no orage biacara cia andũ no orage ministry cia andũ no orage wĩini wa andũ no orage nginya cioneki cia gũthiĩ mũrĩmo cia andũ nĩ Ahithofeli koguo nĩ abatie akirio na Husai meho marũgame hou no kana bũrũri wahandirwo haha wĩ Husai nĩgetha ũtũtagĩre Daudi arĩa marekwo atĩ ni Ngai no ahanda mũndũ ta Husai hau nĩgetha agũtetagĩre haya arabu bone kũmũkuga atĩa ona rĩu ahithĩtwo ngurunga taigua kana akahithwo handũ hangĩ igũrĩ rauga rĩu nĩ ndĩramenya nginya thaa ici ndarĩ hamwe na andũ acio ahithĩtwo handũ ngurunga-inĩ kana handũ hangĩ hana nĩho ahithĩtwo koguo araheana mataro kuga atĩrĩrĩ ona nĩ mũhithe koguo enda kuonania atĩrĩrĩ ndangĩkoma na andũ acio mũrũgamo mũmakie handũ kando angĩtharĩkĩra mbũtũ ciaku cia ita mbereri ũrĩa wothe ũkaigua ũhoro ũcio akoiga atĩrĩ mbũtũ cia ita cia Absalomu nĩ cioragĩtwo angĩhĩtia tharĩkĩre ũmenderie guoya biũ kũrabatara Husai tayama kũrabatara barũthi tũneo ya Husai andũ nginya tũtarĩ ho marĩ tũtetagĩra andũ marĩ gũtetagĩra nginya wĩ kũndũ ũkarigwo nĩ mũndũ Ngai arakũhera tata Husai
Murata utangigutiganiria murata uriruga nawe Husai Ahithofeli Maria Husai magakiria Ahithofeli haya tiga tuone nigo guthuka hindi yo ona muthigari uria njamba ati hindi ona muthigari ucio njamba erowe wageria uguo tondu ni muhithi handu hana mwathi kumwatakire ekoraga thigari ciaku na gugutuika we ndui hindi yo ona muthigari uria njamba uria ngoro yake ihana ta ngoro ya muruthi ri ni akaringika ni guoya ona muthigari uria njamba akaringika Husai ni akugura guoya uyu ri no na guoya ndio ni Husai na kurabatara andu tacio muturire baruthi kurabatara andu tacio andu ta Husai andu matagura guoya andu meno saba piu kinya kibiashara ino saba uraria oho ni ithueka ndiona twina tatwane twikira Husai ha ati kona Husai kona tuika twenda ku muga utihute kaga kuri goto hindu tirite no mundu nge mutingi hota ko mugerie kimwana roga ba twenda ko na kawaya wethini wa roho ithe twana twikira hindi wetukagira Husai wenda irio gwa nginya karigo ai kamutatui Ahithofeli okite akero kuhuruja biu ithu tukamera ati nona Ahithofeli ucio murauga icio ucio ndagituma geithu turandi nake nginya thigari njamba ri ikuringika hau niguo kinya imwe kiuga ni irio kana no itire cio no tuka kumuteithia no ni mwatwita thigari nyingĩ guoya guoya ndona mbia rĩu ati thigari kinya cio ikagũra guoya wa Ahithofeli imagine no hena andũ erĩ me haha ũmatiramaka Husai amera ati nyu o tando mutiui o ni mundu wa bara mwagerie kumwataki nena knowledge and information kogo kiuru kiria mukuwa gikika kou ri mumenye ndonyu ni athiru ndo tije go ati kinya tigo uruga te bara ekurwo nginya thigari itari bara ineri cienje kuringika tuguo cienje kuringika na roi majibu ndo akiringika na ndarowete ndikubaga guoya Tafadhali ndio mwana kiria tiga kumakio tiga konerio guoya tiga kuhauro ria Ahithofeli tiga tumere guo tiga Husai waga tikire Husai moni etwekagira tikire Husai waga ai kono kire mundu that is it akoti mundu wa gutetera ri rugama no saba tiga kumakio tatathoma ri Husai guoya Husai ari mwega ati hindi na muthigari uria njamba uria ngoro yake hana ta ngoro ya muruthi ri ndio hana ngoro ya muruthi ni akaringika ni guoya ni karingika ni guoya tondu Israeli othe ni moyi ati thoguo ni njamba ya ita taigwa na ati andu aria mari nake ona ni njamba taigwa kwani mwana tigo muruga ati mumutigithukania na andu acio nginya acio mwenda kumutigithukania ni njamba nacio yeye ari watiri athia na njamba ndathia na ndoro uguo athia na njamba Frost tuthiaga na ndoro uguo tuthia na ndo njamba wena kuri gatwire mundu ungi thia na ndo guoya eko guoya we thie tandu ni wamenya by the way na nginya icoka tuheje njamba githani ri Kadaudi kanini kajaba na bagaga kahahuru niko kahahura thirikari ĩrawetha no nĩwe no ũratua tiwe atandũrũga rĩ wĩna Husai imagine thirikari ĩragũcaria no ũraria ta atarĩ wĩra acaria akwathi ũũ no ndĩũraria nawe wĩna kahusai kanini we wĩna ũhusai thĩinĩ rĩ wĩna kahusai gaci we
Oye Husai. Another tera Daudi. Akona ndi atene mo bara piu. Neguo. No ria gwika. Na andu aria menao. Na andu aria menao ni bara. Ni andu jamba. Ni andu kuhaurwo. Na nisi ngeyera kuhe andu matari kuhaurwo. Group yaku tafadhali kuika group ya kuhaurwo. Thama group yo. Die group yo saba. Ate prayer warriors. Marakwira kuri kaundu kanini muno. Atadu neru ni gukua riu ndurakoma. Neru ni gukua. Niki Kotathi na ndume saba. Twana no tugukuma ita maiga na turi omwe. Nduthie na mbere. Ati ndungitorie Canada. Karia matoragia mekaga ati. US ndo karia me US ri kama toretie ati. Ona ngiri na ndume Saudi na moka makarikia ta magacoka ringi. Kaitara hoirio giracoka. Mundu akwira ndi na miaka igo ena na kune kumuga kurwago. Ati muruga ina. Gora ko. Gokira ndume Israel by the no mana survive. Ona okira ndu kinya hinde ko corona wale China. Na mare China. Na mare okuo. Tiga kwenderia uguo ni ahu. Nene ya hitho feri. Ko we na uhusa itheinie. Tauri na mundu ungi ko Saudi ayago nginya holiday. Oka Kenya holiday. Acoke. Drama hahoro ne Asha. Aheo nginya holiday. Mako ithu tinge kurekia. Yes. Tugukurira holiday uthi ucoke we ucoke. Niki. Dutige kumakio. Ati kihiko ni giguthira. Kaya meku kijo tari kihiko ine kuo. Tweke ukihiko ine. Kou. Tari kou. Ano torathie. Uruga tige kunige kugwa niki. Tando nero ati ndogeroga kire. Kwanja we kiria gitune. Niki. Aithofeli oka ukwenderia guo yani. Ai reke umwenderia waku nginya amake. Arigo kwanja kuigite ha. Kinya aringike ta thigari ici. Niguo ya. Doka gutagathia andu me haha tiga ikumakio ni Ahithofeli. Oni Ahithofeli mutira kumakio. Kono ina uhusai. Reke tonero mandego marauga. Ni ndu cio ngugutara atiri reke andu othe Israeli kuma Dani nginya Birishiba acio aingi muno ta muthanga wa hugururu cia iria monganio othe macokanirie tegwa rera tarana riu ni Husai riu era Abusalomu tereri riu mataro makwa tita bacio ma Abusalomu makwa ni maya nigwa riu ati tacokera riu ni undu ucio ngugutara atiriri reke andu othe a Israeli kuma Dani nginya Birishiba ni ati andu othe Israeli othe monganio no me niramenya atiriri magithie gwitwo monganio ri ni ukora communicate na Daudi ekorora ita andu othe magigacokanĩrio bũrũri mũgima ri riu ri ni ukora ni na Daudi oguo niguo aramenya tiga wone nginya Birishiba acio aingi muno ta muthanga wa hugururu cia iria monganio othe macokanirire hariwe nawe mwene matongoria magithie itaine koguo ni othe mabe meto mareho ucoke matongoria ru tuthite-ini tukahore na Daudi arafu hindi yo ni tukamutharikira haria hothe tungimuona hindi yo tukamutharikira haria hothe tukamuona tumumbirire o ta uria ime rigwaga thi ni gukorwo we mwene ona kana mundu ona umwe wake mutiri ugatigara muoyo mbasi no mataro ma Husai amenya ruuri amenya aingehie wira ati andu othe meto mokari basikiro matogorio na Abusalomu othe momane thutha koguo ni aramenya tatia one egicokera Daudi atia ni kumuhurira thimu ona ningi angigatonya itura inene andu othe a Israeli makarehe mihindo itura-ini riu igwa turi kururie turi tware gituomba-ini o nginya kwage gacunji kario kangioneka kaigwa Husai uri aratara mataro mahinya muno no eciria uguo niguo arenda na Abusalomu na andu othe a Israeli makiuga atiriri utaro wa Hushai uria mwariki ni mwega gukira wa Ahithofeli ati no waiguika Tase andikunyitete ni ikira box ni maigirie box ni Husai umenya Husai enda kugeria amaigirie box nigetha mamurumirire tando Husai mwana wa Daudi koguo ndenda Daudi ahoro no Ahithofeli ri no mwana wa kwenda kuhura Daudi koguo Husai no nginya ngegeria kwaria undu ungiteithia Daudi no Ahithofeli ndenda ateithie Daudi na riu Ngai ingirira Husai aria ri aiguika uri aria
na mataro make matĩĩka andũ othe maigua ũrĩa aria rĩ nĩ aria wega na kuoneka o aria rĩ kũrũmĩrĩrwo ũguo madahoera mũndũ othe ũrathikĩrĩria waria handũ ũkarũmĩrĩrwo ũguo we nona handũ thũ irũmĩrĩrwo rĩ handũ andũ arĩa maragũbangĩra ũru marũmĩrĩrwo rĩ we waria rĩ ũkarũmĩrĩrwo ũrĩa waria mũndũ oiga keeping your enemies busy ũcithumbairia igatuĩka busy no ũndũ ũtangĩmateithia bathi gũcokanĩrĩria andũ thiĩ ita rĩrĩkũ makahũre ũũ mũndũ ũrahoya nĩ mahoya nĩ maraiguo na tiga ũguo karũma nao kandĩ gathomaga bũrũthi ngona he tũrũgano tũthomaga thĩinĩ wa bibilia ta tũtũ tũtithomaga tũrũgano tũthomaga tũrĩa tũgĩtwagĩria tũhũthũ karitũ ũraiguaga gĩthomo gaka ndakaigua mũthĩ ona itekĩ ndaigua Husai ti ndaigua Husai andũ we ngata ĩno ya Ngai Husai rĩ tekũrigwo kana kariuma ũhoro gaka nĩguo he tũrũgano tathomagwo no atũthomega tũrũmĩrĩrio kona wow yani tuona ũndũ tũronania tondũ ũrĩa tũrĩrĩ Ahithofeli nĩ aria mataro make haya Husai rĩ ena agenda na atũmirwo nĩ Daudi nĩgetha ahĩngĩcanie mĩbango ya Ahithofeli aheo kanya kĩu gĩatũma aheo kanya nĩ kĩ nĩ Ngai tondũ Abisalomu rĩ amwĩta okerie nake rĩ oba ũkathũkangia mĩbango ya Ahithofeli acoka heana onanie ũrĩa Daudi nĩ mũndũ wa mbara onanie nginya ũrĩa kũrũa na hote Abisalomu na ũrĩa nginya thigari gũconoka acoka rwo heana mataro make auga andũ othe metwo nĩgetha mathiĩ mbara matũgũrĩtwo nĩ Abisalomu acoka rĩu mwenyewe hau we mwenyewe rĩ aronania ũndũ ũrĩa haha twenda kuona na nĩ wa bata mũno andũ othe rĩ maigua mataro ma Husai maga kũigua mataro ma Ahithofeli tacokera rĩngĩ hau tuone atĩ nake Abisalomu na andũ othe a Isiraeli makiuga atĩrĩrĩ ũtaro wa Husai atĩ onao Abisalomu we mwenyewe na andũ kĩ othe a Isiraeli ona ti na nĩo megũthiaga kũgĩrwo nĩo marathiĩ kũgĩrwo othe yani in short rĩ gũtirĩ mũndũ ũnga mũkono wa Ahithofeli yani Ahithofeli rĩ atigwe cingo ũrĩa kugaga Daudi atigithũkanio na andũ ake rĩ atigwe wiki tamaka Ngai no agarũranie metha ũrĩa gũbangaga bũrũri atĩ we hurunjĩrwo andũ we hurunjĩrwo andũ atigwe. This is a serious confusion no ihana tarĩ deal it's a serious confusion no harĩ mũndũ wĩtwo Abisalomu yatuĩka tarĩ ndiru njega mũndũ nĩ atwĩciria Abisalomu atukanĩrwo ona rĩu ũndũ nĩ mwega no in the real sense rĩ nĩguo tiguo mwega in the real sense kwa Abisalomu rĩ tiguo mwega kwa Abisalomu rĩ agenda ĩrĩa yuma njega rĩ nĩ ĩrĩa ya Ahithofeli no rĩu nake Ngai rĩ atũma thũ ici irabangĩra Daudi ũũru citukanĩrwo cione ũndũ ũrĩa ciatarwo nĩ Husai tariguo wega nĩgetha Daudi ndakoragwo tamaka ũguo nĩguo Ngai ekaga Ngai no atũme thũ itukanĩrwo ciage kũrũmĩrĩra ũrĩa batiĩ kũrũmĩrĩra nĩgetha we honoke no ũguo nĩguo ndĩretĩkia Ngai arĩ kũhonokagia hĩndĩ ũbangĩrwo maũndũ moru Ngai arĩ kũhonokagia hĩndĩ kwĩna mbara nditũ Ngai agatũma maoni marĩa mega marĩa maragũbĩba marũmĩrĩrwo no marĩa mataragũbĩba maiginwo ona biacara-inĩ ona kũndũ wĩra-inĩ Ngai no atũma maoni marĩa maragũbĩba kwĩ bosi marũmĩrĩrwo no mamangĩ mage kũrũmĩrĩrwo ũngĩũria atĩrĩrĩ Abisalomu eciriete kũrũmĩrĩra mataro ma Husai na to ũguo othe Ahithofeli ũrĩa uma na mataro marĩa mega haya na nĩ wega bũrũri nĩgetha andũ mamenye haha Ahithofeli warĩ ũĩ nĩ wega mamenye tondũ rĩngĩ mũtiramenya Ahithofeli nĩ wega tathoma chapter 15 verse number 12 Samuel wa kerĩ 15 mũhari wa 12 yes 15 mũhari wa 12 ndigwa ati andũ thĩ maruga haha marĩtwa atĩ marĩgwo nginya rĩtwa rĩrĩa rĩa mbere niĩ ndigwa Husai andũ towe isa vitu wachira huko na harusi ile unuka tena no le mbere ona mutima igwa rĩtwa tarĩ na nĩ tũkwaria kana nĩwe wĩta mwana Husai mũgambi ũcio Husai tũraugĩte haha nĩ rĩaga Husai nĩ rĩtwa rĩa bata mũno no tatumete mwana Ahithofeli haya hĩndĩ ĩrĩa Abisalomu arutaga magongona rĩ agĩtũmanĩra Ahithofeli ũrĩa Mũgiloni o ũrĩa waheaga Daudi kĩrĩra ohoke kuma itũũra rĩao rĩa Gilo
no igwa ari muhani kiri ari kansora ne abusoro wa mutoma na iri tando ari kansora endaga muhe kansori na kansori ngede ari ogu nigo kuone ye tigere tu ageririe uti mundu aragia ringi ni tukuona hatokinya hau haya ruko ugure tucoke ruhare tuma hare chapter 17 hare tuma 14 haya ko Ahithofeli ri he mundu abuigwa riu ndanaigua haya keturuge turuge muharu wa 30 thie 30 ketumwe tutofutanie turikanie na mundu uyu chapter 30 oya tutira after chapter yo ati ara geturathi chapter 17 verse number 23 okay na riria Ahithofeli onire ati mataro make matinarumirirwo ri ati riria Ahithofeli akiona mataro make matinarumirirwo ketwarie Ahithofeli mataro mao matikurumirirwo no na Ahithofeli yothe mataro mao matigukinyanira no mara gukinyanira matigukinyanira ore marabangagira biashara kutamaka gutigukinyanira na nimeguconoka muno Ahithofeli mesiria ni guthira ni gufutwo wera ri mesiria no guthina mbere ri mekomaka muno Ahithofeli tathikiririe gutiri undu wanyu mbona bangira ndo guthina mbere haya mandiko mugete muno guo ati na riria Ahithofeli onire ati mataro make matinarumirirwo ri agitandika ndigiri yake kene gitonga agitandika ndigiri yake akiinoka gwake mucii ituraine riake agekatia agithondeka maundu make agicoka akiita okay tutienda kuga Ahithofeli ni akuitai no ni moiguira no njira cia kuita ni nyingi to kinya weite physically no weite kibiashara no weite kimuturire kana ku give up kana no by the kuita no ku give up no njira ku give up by the muno cia kuwa gwake rigwati ndi waki tandori gwatiriri yani ona few ha nego mapio tandori yani adothe yani akimu andu Israeli guti mundu igwe tandaria tando aria gutiri mundu ono mwe tamo verse 14 igitona ko verse no ndodithi tamo sokera 14 rigi 14 rigi atiriri na ke Abisalomu na andu othe Israeli makiuga atiriri utaro sokera Abisalomu na andu othe Israeli makiuga atiriri utaro wa Hushai uria mwariki ni mwega gukira wa Ahithofeli no me Ahithofeli hau tete ndari tena inokire hau nigukirwo atiriri nikio ita brother nikio ita ati farothi uri ari ni ari wega gukira Kevasi ni ari na Kevasi hau ukaigwa guo na hinde yo ri we nwe mutarani munene pio no ni gwatuika ati we andu gutiro na kana ona kana mutumia ona kana mundu anyu wa kuunga mukono we mwenyewe ri gutiri mundu akuga ona gutiri mundu oire ndigiri yake akiinuka mucie akiona ndagutiga gwake tabangite akiandika wiru tando atigira banga gwake kumandika mugite coka akiita akuirio guo Ahithofeli akuake tazati akuake now that's a question nikigetuma Ahithofeli akui etandoriri kaima na ndere koino ati no ginya Daudi agiakua kagubangira Daudi ki kekwendagira Daudi atia kauma na gubango ngi hideni ukira haha kekwenda mataro make no ginya marumirirwo itando mataro make mama makoraga Daudi na kuoneka Daudi ni kuhonoka niwe wakua faruthi no me kuya andu mabangagira andu gukua o magakua na wimenyerere ndukanabangira mundu ofuto wera we ofuto tando egubangagira Daudi akue we niwe wakua omenye ndukanabangira mundu oru okorwo we niwe wona oru ucio kumubangagira Ahithofeli ona oru akua na gubangagira Daudi akue uri gubangagira akue ndanakua no na tikuragwo oragwo we gubanga akuragana we ni kuita mukia wa iroto uyu lu farothi ko niko karugano lu dede lu farothi to netiriri oru uyu wothe wa Ahithofeli ri umire ku itando ena marakara maingi muno itando riri eitaniki na gatu isiri eitaniki machungu macio ni maingi ni maingi muno na tumida fati kwiyuraga asa na fati kwiyuraga afatie gwicokera niko tiri niki geto matiki ugu
so reke tone maundu maigana bũrũri hatubati kumenya Ahithofeli ri ni roho wake niki gatuma tuge ni roho wa Ahithofeli ni roho wake Ahithofeli kire gatuma arakare muno mataro make ma kuiguo hena maundu maigana bũrũri tubati kumenya kindu maundu ta 10 ma Ahithofeli undu wa mbere Ahithofeli ari na revenge amekaga ari on a revenge mission reke tuone oya mandu Bible yako Samuel wa mbere ikomere mu muhari wa 3 Samuel wa mbere ikomere mu muhari wa 3 niko revenge ke tuone athuri acio a Jabeshi Samuel wa mbere athoma wa keri Samuel wa mbere wa keri sorry okay komere mu muhari wa 3 ha Samuel wa keri komere mu muhari wa 3 yes nake Daudi agituma mundu agatuirio horo wake niho hau mundu ucio akimwira atiriri githio ucio ti Bathsheba ucio ti Bathsheba mwari wa Eliamu mutumia wa uria muhiti wa Uria uria muhiti ni Bathsheba uria Daudi onire akioga akimutumanira tathoma maandiko maruga atia hindio Daudi agituma andu makamugire mundu wa Joshua agioka kuri Daudi mundu ni hari Daudi atathite bara agitigwo nyumba iguru akiurora akiona Bathsheba akioga akimutumanira nigetho kiakome nake haya riu ri turerwo uyu ri akiuria no ucio akirwo ni Bathsheba uria mo urimu na muthuru wake ni Uria ko naigwa baba wa Bathsheba etagwatia sokerere bũrũri hauti gwĩtagwo atia ndĩrĩ mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ũtunyitane haha nake Daudi agĩtuma mũndũ agatuĩria ũhoro wake mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ githĩ ũcio ti Bathsheba mwarĩ wa Eliamu mũtumia wa Uria ũrĩa Mũhiti Eliamu koguo baba Bathsheba etagwo kĩ Eliamu tunyitane haha bũrũri tũthiĩ 2 Samuel 23:34 2 Samuel 23:34 na Elifeleti mũrũ wa Ahasabai ũrĩa Mũmakathi na Eliamu mũrũ wa Ahithofeli ũrĩa Mũgiloni Eliamu mũrũ wa Ahithofeli koguo Eliamu arĩ mwana wao wa Ahithofeli nake Eliamu rĩ mũirĩtu wake arĩ Bathsheba nake Daudi akomire nao na Bathsheba koguo in short ri Bathsheba uyu Daudi atharirie nake ri guka wao ri etagwo Ahithofeli no na hari akaundu kaumire koguo bitterness ino ne bitterness yake mucie ni kiundu giake mucie ati ndungikoma na kamwari gakwa kanini na ni gutire no nginya ngurage iyo ni Bible study tondu ingiatigwo itekũmenya bitterness ĩrĩa yumĩte ha no rigo nĩ kĩetũma Ahithofeli kona kĩndũ kĩũru ũguo ti nginya akĩũraga nĩ revenge mission gũtirĩ kĩndũ kĩũru bũrũri ta roho wa kwĩrĩhĩria atĩ ni ũkanjĩka ũguo no nginya ni no nginya nĩ njĩke ũguo atĩ ni ũkanjia no nginya ngũiye gũtirĩ kĩndũ kĩũru kana nĩ biacara-inĩ kana nĩ kĩhiko-inĩ ta revenge mission roho wa Ahithofeli ni roho wa revenge mission ni kwĩrĩhĩria tondũ nĩ wekirie ũguo na nĩ gwĩka ũũ in fact story no yothe tũrathoma bũrũri nĩ ya revenge no na nginya Absalomu yarĩ revenge no na Ahithofeli kĩrĩa gĩtũma Absalomu maiguane na Ahithofeli othe nĩ kwĩrĩhĩria merĩagĩria marĩ on one mission tondũ kwĩrĩhĩria Absalomu rĩ nĩ sister yake Tamaru wakomirwo nake nĩ Amunoni na Amunoni arĩ mwana wa Daudi na Absalomu ni mwana wa Daudi Tamaru ni mwana wa Daudi na sister no rure Tamaru re na Absalomu re ni brother na sister Amnon ndaikoma na Tamaru no Daudi ndanaria ndanakoma ndanakanania kirigo sister angekoma na kiatia na ri virgin ni gathirange wage kwaria te baba ko ai na bitterness Absalomu ena that bitterness Luna keri agitumanira Ahithofeli to ne menyaga Ahithofeli ri nake na marakara nake haundo Daudi omwekeire na ndona kindu kiru bũrũri ta andũ arĩa wanahĩtĩria magĩtana mũcemanio manyitanĩte makonine magĩtana mũcemanio Absalomu wahĩtĩirie handũ hana na Ahithofeli wahĩtĩirie handũ hana magetana ketumwandĩke Facebook-inĩ akiriguo mekaga niguo mekaga haha Ahithofeli nĩ revenge mission nĩ tondũ Bathsheba rĩ ndũkarikane no Daudi ũrekire Daudi ũmenye rĩ akomire na Bathsheba na tokoma na Bathsheba agĩcoka akĩroga mũthuri wake
Na rĩu the story rĩ Daudi the story rĩ mena Bathsheba nyũmba to nĩ mũhikirie no wamenye na to kũmũhikia mena mwana wĩtagwo Solomoni koguo rĩ Ahithofeli arabara akona Bathsheba ekũrĩa nyũmba acokarikana ũyũ rĩ akomirwo nake akĩrogerwo mũthuri nĩ Daudi na Daudi rĩ ndaheire gĩtĩo na nĩ kansora wake munene ndaheire gĩtĩo koguo arĩ on a revenge mission tondũ roho wa Ahithofeli no wa kwĩrĩhĩria hingo ciothe ũrerĩhĩria nĩ roho wa Ahithofeli hingo ciothe nĩ kwĩrĩhĩria niĩ ndangĩnjĩ koguo akauma nja no nguma akenjĩ koguo na niĩ no ngũmwanĩka revenge mission o nĩ gwĩkaga koguo kĩndũ kĩa mbere bũrũri tũbatiĩ kũmenya ona taneka ũndũ no kĩothe nĩ kũmenya number 1 roho wa Ahithofeli no wa revenge mission. Number 2 roho nĩ kĩgatũma hau ũhoro ũcio tĩ no kũmakia mũno no Ahithofeli kũrĩa nĩ kĩgũtũmaga bangĩre Daudi maũndũ moru ũguo nĩ kwĩrĩhĩria ũhoro wambĩtie haraya na tũtigagwo nĩ erĩhagĩria tona na revenge mission nĩ atatigatwo nĩ haya Samuel wa kerĩ 16 Samuel wa kerĩ 16 21 roho Ahithofeli obraidanaga the victims to call evil good kĩrĩa kĩũru Ahithofeli agĩtaga kĩega na tiga wone Samuel wa kerĩ 16 verse number 21 verse 21 Ahithofeli agĩcokia atĩrĩrĩ koma na thuria cia thoguo iria atigire nĩgetha irorage gĩikaro kĩa mũthamaki rogama rikana Ahithofeli nĩ kĩmora karĩtie nĩ tandũ rĩrĩ mũirĩtu wa gwake rĩ nĩ akomwo nake nĩ Daudi nake arenda kwĩrĩhĩria arera Absalomu atĩrĩrĩ ĩkatĩrĩ nawe oya thuria cia thoguo koma nacio tandũ wa gwake nĩ akomirwo nake rĩ nake akwa Daudi nĩ makomwo nao tandũ Ahithofeli ndagatĩrĩrĩ ũrĩa wekwo gũkũ wĩkwo guo hatathoma macio rĩgĩ wigwe Ahithofeli agĩcokia aikũnũ thikĩrĩria nĩ ũgũbangĩte kwĩrĩhĩria ndũkerĩhĩria aikũnũ ũgũbangĩte kwĩrĩhĩria ndũkerĩhĩria Ahithofeli agĩcokia atĩrĩ koma na thuria cia thoguo iria atigire nĩgetha irorage gĩikaro kĩa mũthamaki hĩndĩ ĩyo andũ othe a Isiraeli nĩ makaigua atĩ we wĩ mũthure biũ nĩ thoguo namo moko ma andũ arĩa othe ũrĩ nao nĩ mekũgĩa hinya atĩ mataro magĩo hinya nĩkĩ ũrakoma na thuria cia thoguo ũkagĩa kĩrumi gĩa thoguo nĩ tandũ gũkoma na mũtumia wa thoguo atĩ ũgĩe hinya kaina power ĩrĩkũ Ahithofeli ũrahũthĩra atĩ no ũtare mataro maya tatamahukia na marĩkũ mũgĩte atĩ ũigwe nĩ ũndũ ũcio makĩambĩra Absalomu hema nyũmba igũrũ atĩ makĩambĩra Absalomu hema nyũmba igũrũ Absalomu magĩka atĩa nake agĩkoma na thuria cia ithe mbere ya andũ othe a Isiraeli atĩ mbere ya andũ kĩ othe ta imagine yo thuria mbere ya koma nayo hau ya kerĩ akoma nayo hau ya koma na hau nĩ tandũ wao Ahithofeli this is bitterness aina marakara atĩ gũtirĩ ũndũ atangĩonire Daudi agĩkwo nĩgetha erĩhĩrie ĩno mĩ bũrũri kwĩ andũ marakara matoĩ kũrekia kwĩ andũ nginya thaa ici matuĩte no marakara nĩ ũndũ mekirwo nĩ maex mao matiendaga kũrekia mahakicaga no magĩka no ngagũconorithia nani atĩ nani ngaconorithia ciana ciaku ngaconorithia mũtumia waku ngaconorithia andũ anyu ũũ nĩ gwĩkaga nginya thuria ciake agũgĩkomwo na ta imagine atĩ kanyũmba igĩrwo kũ atĩ handũ igũrũ handũ andũ othe maramuona ona ndaraconoka ciana iria cikũndũ kũu Aisiraeli othe makĩonagĩra nĩguo areka tondũ Ahithofeli endaga gũconorithia Daudi biũ tondũ Ahithofeli endaga gũconorithia na nĩ wega Daudi tũtikanĩria atĩrĩrĩ no ũkorwo no wahĩtirie no ndũtũraga mahĩtia-inĩ kĩũria nĩ rĩrĩ kĩrĩa kĩratũma thaa ici Ahithofeli rĩ okĩrĩre Daudi rĩ nĩ tondũ wa Bathsheba Ngai nĩ oheire Daudi tondũ Daudi nĩ etĩkĩrire na Ngai akĩmuohera in fact Ngai atũmire mũnabii etagwo Nathani na akĩmwĩra atĩrĩrĩ no watherio igũrũ rĩa ũndũ ũcio koguo Ngai nĩ amũbĩtĩirie kĩũndũ kĩu ũrĩa watigirwo nake rĩ nĩ Ahithofeli wike no Ngai ndarĩ nakĩo bũrũri kĩũndũ Ngai atarĩ nakĩo rĩ we ũikara nakĩo gĩake
Ndati. Aiko bro ni ngai ni akoheire ri ni ndio. Ona ni johagirwo ni ngai na ni wajoheire. So iko ngai ni ajoheire. So o ni undu mohere no we ndaretikania ati Daudi ni oheirwo. Koguo number 1 this was a revenge mission. Number 2 ri ni kwa kuhanira is a spirit of unforgiveness. Koguo roho wa Ahithofeli ri ni roho wa kwa kuhanira. Tando Daudi ni mani ahitirie ona ithuĩ nyewe ni tũĩ ni ahitirie. No ni hoya muhera kwi ngai. Na ngai ni amuhera. Na muhera ri yes kuna consequences. Tando ndio kuna consequences. Na no gatomenya uguo. Teka tone uguo Samuel wa keri. No gatone uguo hanigetha ndothe manyiti uguo. Samuel wa keri 12 bas tamo hau mwe twawetwo ni hanini hau. Nake Jehova agĩtũma Nathani kũrĩ Daudi ni hau na akinya harĩ we Nathani akĩra Daudi atĩrĩrĩ itũũra-inĩ rĩmwe nĩ kwarĩ na andũ erĩ ũmwe arĩ gĩtonga na ũrĩa ũngĩ arĩ mũthĩni. Mũndũ ũcio warĩ gĩtonga arĩ na ndũũru nyingĩ cia ng'ondu na cia ng'ombe no ũcio warĩ mũthĩni ndarĩ na kĩndũ tiga o kamwatĩ kanini mũthĩni na kamwatĩ kanini tu agĩkarera nako gagĩkũra karĩ kamwe karĩ hamwe na ciana ciake karĩaga irio ciake na gakanyuagĩra gĩkombe gĩake na gakomaga gĩthũri-inĩ gĩake nako karĩ o ta mwarĩ na rĩrĩ mũgeni agĩũka gwa gĩtonga kĩu no gĩtonga kĩu gĩkĩrega kuoya ng'ondu ĩmwe yakĩo na kĩna nyingĩ kana ng'ombe gĩthondekere mũgeni ũcio wokĩte gwakĩo gĩa kũrĩa handũ ha ũguo gĩkĩoya kamwatĩ karĩa karĩ na mũthĩni gagĩthĩnjĩra mũndũ ũcio wokĩte gwakĩo mũciĩ. Daudi agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio akĩra Nathani atĩrĩrĩ ti-itherũ ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo mũndũ ũcio wĩkĩte ũguo agĩrĩirwo nĩ gũkua. Mũndũ ũcio igua Daudi ati mũndũ ũcio wĩkĩte ũguo koya kene kamwe tu abatie gũkua. Nathani akĩmwĩra atĩa? No nginya arĩhe kamwatĩ kau maita mana tondũ nĩekĩte ũndũ ta ũcio na akaga kũiguanĩra tha. Hĩndĩ ĩyo Nathani akĩra Daudi atĩrĩrĩ we nĩwe mũndũ ũcio wĩna nyingĩ ũngĩroire no woya gaka ka Uria Bathsheba rĩ nĩwe woya hena ngĩ uma nawe waku wĩna ingĩ nĩ ũngĩmoire woya ũgoka gaka kene nĩwe mũndũ ũcio. Daudi nĩaherire tikĩtone kana nĩaherire akiuga atĩa? Ũũ nĩguo Jehova Ngai wa Isiraeli ekuga kuna consequences ya mũgũnda ndagũitĩrĩirie maguta ũtuĩke mũthamaki wa Isiraeli na ngĩkũhonokia kuma guoko-inĩ gwa Saũlũ ndakũheire nyũmba ya mwathi waku ona ngĩkũhe atumia a mwathi waku maikare gĩthũri-inĩ gĩaku atumia a mwathi waku wewe ndio wewe natumia nginya ingĩ wĩna ingĩ na ndũiganire nginya nacio ndakũheire ingĩ maikare gĩthũri-inĩ gĩaku ndakũheire nyũmba ya Isiraeli na Juda na kũngĩkorwo maũndũ-inĩ macio marĩ manini na matiakũiganire rĩ nĩingĩakũheire maũndũ mangĩ maingĩ ona kono wendire mangĩ ũnjũrire nĩingĩakũheire koguo wena chance ya kũheo nginya maingĩ nĩguo Ngai aramwĩra. Koguo ndikwenda gũthoma consequences cio rĩ ndĩrenda kũrũga verse ĩno nĩgetha one nĩoheirwo nĩgetha andũ haya verse number 13 Nathani akiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Daudi akĩra Nathani atĩrĩrĩ nĩnjeheirie Jehova Daudi macokerere kĩ hau mĩigua kĩmacokerere no Ahithofeli no atakuohagĩra Ngai akũhaire hĩndĩ ĩyo Daudi akĩra Nathani atĩrĩrĩ nĩnjeheirie Jehova Nathani agĩcokia atĩrĩrĩ Jehova nĩakwehereirie mehia maku ndũgũkua. Omenya augire atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũbatiĩ gũkua koguo nĩetangathĩire gĩkuũ no rĩu rĩ oherwo mehia rĩ erwo ndegũkua rũgama. Koguo Ahithofeli rĩ nĩangĩahotire kũraga Daudi Ngai akiugĩte ndegũkua. Koguo Ngai already nĩagitĩra Daudi tondũ nĩahera wĩhia na Ngai auga Daudi ndegũkua no Ahithofeli renda kũraga kĩrĩa Ngai atoragĩte tondũ already Ngai nĩohera Daudi na mwena ndegũkua no Ahithofeli we ndarenda kuohera Daudi. Ta njĩra atĩrĩrĩ niĩ nyendaga ku understand haha gwetetwo gĩkuũ rĩ
Shaitani no statement yo ya gikuo atore akuririkanagia ni weritwo ni ugukua. Tareke ngoni faruthi. Ha tathoma verse 14 hau. Njoke kiuria giaku. No tondu ni utumite thu cia Jehova imomene muno ni undu wa gwika uguo ri mwana ucio uciarirwo ni egukua. Roteru handu hawe gukua ri mwana ucio uyo kugia ri mukugia ri no gukua na ni mwana waku ire no we ndakuire no rika tugaga tiriri thini wake no tugaga tiriri koguo Ngai ni akanja gikuo kwi Daudi koguo tina judgment ya death upon David case settled. Okay. No Saitani ri no ke okuhunjagiria akonagia gikuo no hatiri netaka gwikare ako weka hoko hore gwiraga ni kohoretwo haha no tandu kamenyerete kohori ni kohore no rugatio ni kohore gabatara kamakio gaikiri higa nigetha kore kaigwe ne gwatia farothi kinya tha ici kwendo mohorirwo kwi orogi no matae mahahurwo go maume hau matoe moe ni morogirwo koguo ni ubatio menyete Ngai akwira ate ndogukua no yo hege ndotoga stronghold nyingi korwo thini wa meciria koguo stronghold meciria ni ri no korwo kiona gikuo we mwenyewe ona no ukue ti tondu ni gwabatie gukua no tondu we yuraga haya kiuria Ahithofelo ni abatie gukua no ni we yuraga haya Judas ni abatie gukua haya Judas ndangĩoheirwo wĩhia wake actually Judas wĩhia wake ndũkũrirwo mũtharabaini koguo marĩa mangĩ makĩoherwo Judas ndore muohere wari muohere yuraga niki From the no tuno gwa ici na niguo na njuge u ni atiriri woherwo Ngai akohera mehia uria mundu wothe woheirwo mehia make ona ithuke tumuohere Ahithofeli problem uria nayo ndenda kohera Daudi na Ngai ni ahoire Daudi. That was the problem of the older son. Fafa wa mwana uyu worete ri ni oheire mwana uyu wacokire no mwana uyu mukuru ri ndari rohera mwana uyu munini na nikyo bahekisanga nginya na ithe luga mwana uyu atuite atharitie na ku tando we arona weakness na kwendo nginya tha ici matura mapointaga weakness cia matura mapointaga uyu na ringi ma warumanie 2021 no atura agokage na kurumana kwa 2021 ona ndirarega no yete 2020 no ogutona we hiwa 2020 na no heirwo that's the point na ndo mũrathikĩrĩria hathikĩrĩria Ngai akuohera ni akuohera don't dwell on a past yaku tando ndingi manduraga na past matora metuagira ni ndekirio ruginya Ngai ni amenire na kwendo nginya tha ici moka mahoya nginya ta rucio moka mahoya te muhunjie toko ni tando wa ndere ndarutire na no igahunjia tukihunjia kuruta ndatu wega no tiga utiro kijajaga mundu ndarutire 2010 ru nginya na ru 2024 na Ngai ni amuheire ni akire uru muno no ni oheirwo ru tugutura tumupoindagira ndayo ta no wekire uru gukira Daudi ate kinya biashara agwo no nderia na athia kanitha akarutithio mbeca ntando wa nderia agithikana karutita ati o nderia katakire ohero wehio ria karamba trokuto mbeca cigana ati nigetha ucio muthino ri wena guo koguo ndukanenda we mwenyewe kuhana Ahithofeli mundu ri waherwo ni Ngai muohere so the problem of Ahithofeli wari kwaga kuhanira arataki Daudi to ndari ohera Daudi kwendo ingene ici mokagira andu to mati mamohera mundu ucio ni agutigire utona na bitterness ni agutigire na ringi no gutiga kuria ri ari agutige tano mugikarire nake mutingia hotanire Ngai akiona tu nigetha kohonokia reke mutigo na mundu ucio na nduga utanamba kuona uru wa kiundu ona wega wa kiundu kiu ni uruthi nyonaga kwendo ingi mundu twatigania na itahikirie na nyona wega mundu itamahikirie Aruke tutingia hotanire ona wega wondu uria ugirwo undu wothe na uru ndoguthii na mbere ugutoro we hande ta we ohire na no we wigiragiria guthii na mbere ugutoro we ni atiru ni tando ni andunyire mbeca Ngai angikuhe mbeca ingi tando ni Ngai angikuhe kinya muthuri ungi ka Daudi era uri okota ungiahoire okota angikiria ati ona tareke ngurie Ruthu ri githe ndahikitie na Maharoni githe Maharoni ndakuire acokire kihikio no ni Boazi omothe tongeta Ruthu ka meeting ri tumurie Ruthu ongiruigiro Maharoni haha ri na Boazi haha ri ungicagura hu ndina magicagura wake ri ete mundu uri makena nake nakora mena gikeno nake ni Boazi no ni amihikitie ni Maharoni ni agetetire ni Maharoni mahikanetie maikara maike ko matari mwana no Ngai ni amenya uri makagia mwana nake ni Boazi
So no ndangĩtũra complainaga atĩ Maharoni wakwa nĩ akuire. Aca. We ndũgetĩkĩre roho wa Ahithofeli wakwa kuhanĩra ũkume thutha. Mũthuri ũcio nĩ akũhĩtĩirie mũno. Ona brother in law nĩ akũhĩtĩirie mũno. Ona father in law nĩ akũhĩtĩirie mũno. Rekereria kĩndũ kĩu kiume thĩinĩ. Toko we nĩ ũregirĩrĩria gũthiĩ na mbere. Toko we nĩ ũregirĩrĩria nginya kũruta biacara wega. Toko we nĩ ũregirĩrĩria nginya kũhotana. Ndandũ wa roho ũcio we mwenyewe. Ona okorwo nĩ akũhĩtĩirie muohere. So ũndũ wa gatatũ barũthi tũthiĩ kũmenya. Na no bata mũno. Wa Ahithofeli. Na nĩkwenda mũndũ wothe anyitaga mũno. Ahithofeli nĩ andũ arĩa royalty yao permanent. It is not permanent. Yeah. His royalty and services are not permanent. Nĩ atungatagĩra Daudi no gwathũka agĩtiga kũmũtungatĩra. Kũu andũ arĩa magũtungatagĩra hĩndĩ ya gwĩkwega no mwaga kũiguithania, they are not loyal to you. So kwa hĩndĩ arĩ loyal to David no rĩu no ũrenda kũmũraga. Kwĩ andũ thaa ici andũ arĩa maoparĩtaga na kĩũndũ kĩta Ahithofeli makorwo me loyal hĩndĩ ya maũndũ mao me mega. No maũndũ mao mathũka, they are not loyal. Very, very important. So ndũgetĩkĩrie kĩũndũ kĩu kĩingĩre. Angĩkorwo niĩ nda purpose gũtuĩka loyal. He kĩndũ kĩmwe Daudi angenagia. Ĩrũme Daudi nĩ ahĩtĩirio nĩ Saũlũ. Ĩni. Aitĩrio maguta rĩ, no ũbatiĩ gũikarĩra gĩtĩ. Akĩrĩ we, no ũikarĩire nĩ Saũlũ. So no we harĩa hau. Akĩrĩ Saũlũ. No mea Saũlũ ateng'eragia Daudi nĩgetha amũrage. Ĩno mea mũikĩirie itimũ maita merĩ nĩgetha kũmũrigithio na rũthingo. Ĩno mea Daudi ikĩria itimũ ari afutagira ũguo na ndoyaga gacokeria Saũlũ. Tondũ nĩmenya nĩ mũnene wakwa. Ndambicanaga na mũnene wake. The problem twena nginya thaa ici nĩ kũbicana na nene itũ. Bũrũri ndũbatiĩ kuoya itimũ wikĩrie mũnene waku. Ona rĩmwe thirikari-inĩ. Ũngĩitimũ wikĩrie mũnene waku wathirĩra hau. Mũnene wikĩrie itimũ rĩbutĩre. In fact, Daudi athi akamunyora itimũ ya Saũlũ akora narĩo. Handũ mũtheci akora narĩo. Akamwĩra itimũ nĩ ngĩthia gũkũraga. Akamwĩra woi nĩ wahonokia. Tondũ ndarĩ hĩndĩ we ndahũranire mbara na Saũlũ. Saũlũ endaga kũmũraga no ndangĩhũrana mbara na mũnene wake. No Ahithofeli arahũrana mbara na mũnene wake. Nĩkĩ? Tondũ ti royo. Andũ arĩa royo nĩ moĩ secret ya kuo ndikũhũrana. Nĩkĩ? Tondũ ũrekagĩrĩria Ngai akũhũranĩre mbara. Tu ũhũranaga mbara. Tondũ he mbara ũtahotaga na he mbara ũtangĩtoria. Ũmũthĩ ũkorwo wĩ governor na ũrahũrana ũrĩa hau igũrũ rĩaku. Na wĩingĩra hau ũgaikĩrio matu kĩrĩa maikĩrio. Ona no guo gũthiaga. Ĩni gũthiaga ũguo. Warumania no ũkarumio. Na he gaturwa gakorwo kahana ũguo Kenya. Tacokera hau bũrũri. So far he gakĩtie ngwatĩro kahana ũguo. Roho wa Ahithofeli rĩ wĩtĩkĩtie iheo ciaguo mũno. Tondũ Ahithofeli ciragia rĩu niĩ as long as ndĩ mũtarani gũtirĩ mwana itangĩbiti. Ndahũthagĩra ũtarani wake. Mwana wa Daudi ahũthagĩra kĩũtarani. Athi mwana wa Abusalomu ahũthĩra kĩũtarani. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩheo gĩaku kũreka kĩhũthĩrwo nginya mũciko na njĩra njũru. Haya, by the way, arakĩhũthĩra positively and negatively. That's the thing. Arakĩhũthĩra gũtara oya thuria koma nacio. No mataro, no moru. Na ũrũmũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru barũthi ta kũhũthĩra kĩheo gĩaku ũrĩa gĩtagĩrĩire. Na wĩna kĩo kĩheo no ũrakĩhũthĩra atĩa? Tondũ no kũrĩ na kĩheo no hĩndĩ ĩngĩ ũrakĩhũthĩra njĩra njũru. Na nĩ ngũcokera ndũbatiĩ kũhũthĩra kĩheo na njĩra ĩtagĩrĩire. Ũheagwo kĩheo nĩgetha kĩgũcĩrie Ngai. Ũheagwo kĩheo tondũ nĩ ũtungata wa Ngai. Ũheagwo kĩheo nĩgetha kĩgucĩrie andũ kĩheo thamaki-inĩ. No kĩheo kĩu ndũkanakĩhũthĩre kũgayũkania andũ. Ndũkanakĩhũthĩre kũhũrithania andũ. Ndũkanakĩhũthĩre kũraga andũ. Ndũkanakĩhũthĩre we mwenyewe ana gwĩkinyia kũndũ kũngĩ kana kwĩyambararia na kĩheo kĩu. Kwĩ andũ thaa ici mena ũndũ wa Ahithofeli mahũthagĩra iheo ciao kũnina andũ arĩa angĩ. Kĩrĩa Ahithofeli ahũthagĩra akĩrĩ kĩheo gĩake. Karĩa ainigana maninĩte arĩa angĩ. Karĩa hunjia igana maninĩte andũ arĩa angĩ. Ona nĩ atarĩirie igana maninĩte andũ arĩa angĩ. Ona atangathi nĩ igana. Mena notu mena kũnina andũ arĩa angĩ. So nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra iheo ciao kũnina andũ arĩa angĩ. Ahithofeli ahũthagĩra kĩheo gĩake kũnina Daudi. No wĩ hau kĩheo gĩaku ũrakĩhũthĩra atĩa? Ona ko nĩ akũhũra ndarama ũkĩhũthagĩra atĩa? So nĩ kũmenya ũkĩhũthagĩra atĩa. So ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno ũbatiĩ kũmenya igũrũ rĩa Ahithofeli. Nĩ roho ũhũthagĩra weakness yaku gũkũnina. Tondũ Ahithofeli twana rĩrĩ athiaga gũ attack Daudi hĩndĩ ĩrĩa weak.
Ahithofeli endaga hindi ĩyo na hinya nĩguo gwatakaga. So mũndũ wothe ũrokorete na ũhoro wa Ahithofeli rĩ agũtaimaga hindi ĩyo ũtarĩ hinya nĩguo endaga. Arabu ũndũ ũcio ũngĩ rĩ tondũ ndikoragwo na producer rĩ Ahithofeli rĩ endaga gũtigithũkania na all your destiny helpers. Andũ othe maragũteithia mũndũ wothe ũhana Ahithofeli akũhũrithanagia na andũ arĩa magũteithagia. Ũndũ ũcio ũngĩ wa bata, the spirit of Ahithofel is the spirit of deception. Nĩ roho wa kũhenania na kũhĩngĩca andũ. So ũngĩaga kwĩmenyerera no kũhĩngĩce no kũhenereria. Na ndũkariganĩrwo nĩ familiar to you. Ahithofeli nĩ arĩa makũĩ mũno, arĩa moĩ tondũ twaku mũno, andũ arĩa moĩ tondũ twahitho mũno nĩo. Then Ahithofeli rĩ makonektaga na andũ ciaku. Tandũ ra connect na Absalom nĩgetha makonine. So Ahithofeli mekonektaga na andũ ciaku. No ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũgweta itanakuonire gũtoria roho ũyũ rĩ is a spirit of division. Nĩ roho wa kũgayũkania. Tandũ Ahithofeli endaga tu kũgayũkania, ũguo nĩguo endaga kũgayũkania. But bũrũri ndĩtĩkĩria ndagĩka ta ithano haha ũngĩtoria Ahithofeli atĩa? Tandũ mũtũrĩre waku nĩ ũrĩkora na Ahithofeli rĩ mũndũ ũtarenda gũkũhera, mũndũ ena revenge, mũndũ ũrakũiguĩra wĩru, mũndũ ũrenda gũtigithũkania, maũndũ ma mothe togweta ũngĩtoria Ahithofeli atĩa? Maũndũ merĩ kana matatũ. Number 1, through prayers. Bũrũri tũnjĩtĩkĩrie tu thomera basi ĩmwe tũhinge haha ũguo. Psalms 55. Daudi akĩrĩ igũrũ rĩa Ahithofeli wĩre atĩa? Psalms 55 verse number 14. The 355 mũhari wa 14 na 15. The 355 verse 14 and 15. Daudi akĩrĩ igũrũ rĩa Ahithofeli wĩre atĩa? Owe twanakenanĩra tũrĩ na ngwatanĩro njega. Igũrũ nĩguo arauga twanakenanĩra tũrĩ na ngwatanĩro njega. Tũgĩthiĩ hamwe na andũ arĩa angĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũgĩthiĩ arauga atĩrĩrĩ Ahithofeli tũthiaga nginya na kanitha. Gĩkuũ kĩrohobanĩria thũ ciakwa o rĩmwe. Iroikũrũka mbĩrĩra ĩrĩ muoyo. Tondũ ũru ũkoragwo ngoro-inĩ ciacio. No, koguo no ahoire Ahithofeli akue. Haya, tarogoma. Tadhi Psalms 41 verse number 9. Psalms 41 verse number 9. Psalms 41 verse number 9. Ona mũrata wakwa wa hakuhĩ. Ũrĩa ndĩrehokete. Ũrĩa tũrĩanagĩra irio nake. Nĩ angarũrũkĩte. That's the thing. This is David. Arari horo Ahithofeli ati agarũrũkĩtwo nĩ mũrata wake. So akiandĩka maandĩko maya rĩ nĩ kũhoya hoyaga. So njĩra ĩmwe ya gũtoria Ahithofeli nĩ mahoya. Prayer. Number 2, njĩra ya kerĩ ya gũtoria Ahithofeli rĩ na haha nĩho ha bata mũno rĩ. Cancel all evil words. Say Ahithofeli. To kũhoya tu nginya gũkanja mĩario. Tondũ kwĩ mĩario ngerio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ĩikare thĩ ya kĩroho ĩtũre kũhinyagĩrĩria. Ona tũrĩ kumaga thutha mĩaka ta 10 hĩndĩ ĩkona kanya nĩ gakũhinyĩrĩria. Tondũ bũrũri ngiuga gwĩra wendo gatoria. Wage gũkanja mwario ũcio. Hĩndĩ mwario ũcio kona kanya nĩ ũguo. Ũgakũhinyĩrĩria ũguo. Koguo nĩ wega nganja mwario ũcio ume thĩ ya kĩroho. Ta ũrĩa wanjĩrio na ndathoma no ngakua. Rĩu ta no mora. Na nĩ witũ. Tu mĩario tũyo nĩ ĩbataraga kanjũ. Ũndũ ũcio gakanjũ wegwa thĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, frustrate the wisdom of Ahithofel. Ũgĩ wothe wa Ahithofeli rĩ nĩkĩo frustrate. Kanja ũgĩ wake. He ũgĩ tũbatiĩ gũthikĩrĩria. Kanja ũgĩ ũcio. Then number 3, ndũkahe attention Ahithofel. Tondũ Ahithofel ndahe attention. Hĩndĩ ĩrĩa attention ĩthire kĩoraga. Kwĩ andũ tũbatiĩ kũmahe attention na kwĩ andũ tũbatiĩ kũbicana nao. Aca. Onokorwo marakũruma, onokorwo marakwarĩrĩria tigana nayo. Tondũ wambicana nake wamũhe attention. Kwĩ andũ mendaga tu attention umahe. Ona andũ angĩ metambokanĩre tu umahe attention. Tiga kũmahe attention. Wamahe attention kuisa. Ũndũ ũcio ũngĩ no wa bata mũno. Nĩ ũbataraga Husai kũndini na Ahithofel. Oh yes. Husai. Ũbataraga Husai. Man of the day. Eni. Ũbataraga Husai kũndini na Ahithofel. Sure. Na nĩ hoya yakwa andũ othe mwathikĩrĩria mũthenya ũmũthĩ Ngai arogũteithia Ahithofeli othe
marabanga gothiri ngai akorwirire na gutoranirie kwa Ahithofeli kaitohoe mwathani ni twagutia ni twakombareria ni tando wa wega ni tando hoti ni tando wa maigania maku ni tukenetio ni we ngai ni tando wa gutwariria ni tando wa guturuta ni tando wa gutukinyukithia kiuge kumwathani kena hinya kiuge kumuthamaki no hoti kiuge kumuthamaki ni gecenjagia maundu mothe andu muthamaki no amariria kwina Ahithofeli mana mokirira Ahithofeli mana mokirira kiwire-ine kimuturire-ine Ahithofeli muthamaki mana ugo matiguteithika no mwathani no atuteithia no tura ona Ahithofeli afanga kuraga Daudi ndahotire mwathani twandikale aya matikuhotika aya muthamaki ni kumahanda aya matikunino biacara itiguthira ciana ni iguthoma ihiko muthamaki itiguthira ndaria guoko gwaku ndaria hinya waku ndaria magega maku in the name of our Lord Jesus Christ, O Lord. Mwathani mibango ya musukani magogona mothe mori ndamakiria ndakiria magogona mothe ma thakame mothe muthamaki ma maroho ndamakiria ndaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo ndaria hinya wa riukio aya marikomaga na thayo magokira na thayo aya marethiaga magacoka na thayo ndakiria metini yothe ya farafara ndaruma mirimo yothe ya natumwo ni family ciao ndaigata muthamaki Jehova diabetes ndaigata cancer mwathani ndaigata muthamaki mirimo yothe ya thakame mwathani ironda ciothe ndaciniaria ndatagaga kuma ruciriro mutu nginya kira gia kuguru mirimo yothe ya kwihana ndamemunyura kuma thakame-ine ndamemunyura ndaria muthamaki kana joint ndaria hinya mweru ndaria honio waku mwathani ndaria honio waku Jehova ndaria honio waku baba gutira makania rifotiria marahetwo no mwathani tokoyo uria wekaga kwino magutekeirie nginya igure ciana cio itathiaga reke cienjie guthie iria itaragia cienjie kwaria iria itaiguaga cienjie kuigua aria muthamaki nginya migongo na thina ndario honio kuri migongo eho ndario honio kuri migongo eho aria kwina meri yaririo iturite mahinyiririe mere hao ndatuaga merio mwathani aria muthamaki manyititwo ni stroke ndaigata stroke ri ndameruma ndakaja muthamaki roho cio stroke ni ndaweftia riu ni ndaweftia mwathani thina wothe wa githuri ndaweftia thina wothe wa baru ndaweftia thina wothe wa nda ndaweftia ndaigata wimbo wothe ndaigata wimbo wothe ndaigata wimbo wothe we uturaga wekaga we uturaga hotanaga mwathani umahotanire Daristo Kamadara Jomia Pataka Mayedovasia agemaikeirio megwe kwao nigetha muthamaki wa thao ciana cio cigeteithie agimatigeteithie kiwira ndatuaga muthamaki megwe yothe ya ngoma ndatuaga megwe yothe ya ngoma thiini wa rutwa Jesu Kristo mwathani agimaratahika nginya thakame ndandikire undu ucio no wathira agimuthamaki maraturora nginya mathibitari agimetai ndaine matingihota guthie Jehova ndaria mwaki wohonio nyumba-ini ciao ndaria mwaki wohonio nyumba-ini ciao ndaria mwaki wohonio nyumba-ini ciao ndaigata muthamaki wa thayo mirimo yothe ya kwihanania ndaigata ngoita ndaigata muthamaki attack ciothe cia ngoma operation ciothe ciothe muru ndacirega ndaria hinya mweru ndaria hoti mweru mwathani ni ureka rarila baroza ta jomia pataka ndacenjia riera riri ndacenjia riera riri mwathani ndaria kiria andu matarahota gwika manjia gwika kiria matarahota gwika manjia gwika kiria matarahota gwika manjia gwika tondu wekaga mwathani familiar spirit and that territorial spirit maroho mothe maramonitaga miturire yao maramonitaga nyumba ciao nindaigata maroho macio nindaigata maroho macio mwathani nindaigata maroho macio agimatikomaga na thao maitagwo tuku agimuthamaki wa indo ithia miri yao nindacingata riu agimaturite marotete na andu makuire agimatora muthamaki maroho moka okoma na otuku ndaigata maroho macio ndatagatha miri yao ni hekaru roho matheru wa Ngai matikugieka ringi matigutangika ringi matikuhinyirika ringi no mahotanira no maririkana mwathani no maririkana agikwina maratathi metereire meka maingi ndohorithia maratathi macio mwathani ndohorithia maratathi macio mwathani nindamohorithia agene promotions agene salary increment mwathani nindaciohorithia riu mwathani agene megonda yao matunyirwo agene nyumba ciao matunyirwo agene ngari ciao matunyirwo nindameteria ngari icio baba nindameteria ngari icio mwathani agimena cio nexia gwaka no muthamaki ni magete nginya mbeca ndameteria Husai yao ndameteria their destiny helpers ndakumadi mbeca icio from all corners nindacihingurithia riu thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mibango yothe ya ngoma demonic barriers demonically
limitations mothe ndacibunjanga ndaria ciama ciumia ndo ya thutha mothe ndandikire green card cianjie kuma ndandikire visa cianjie kuma mothe ndatangatha mawira permanent ndatangatha divine connections ndaroga mihiko mwathani ndaroga mihiko riu ane mekuhika matikomeneka ringi matikohika the akiroho mwathani marini spirit ndacirega ndarega na radi spirit ciothe harami tokarada aria mafatarite kuyuri na hinya mweru ndameterie hinya mweru riu mwathani aria marafatara kuyuri na roho waku mayurie tu na roho waku kuma mothe mayurie na mwaki waku aria maiga biashara ikugwa cia past ikugwa ringi mwathani ni uramahotania ni uramaririkana ni uramakinyukithia ni wikite ni ureka maundu manene nyumba cio kwanjia gucenjia mawiri mao ndetie ma customers ndetie clients from all corners gututia ni tono igwite tugutia tono wikite gutiri ungetawe we no wegekeno gitu no hinya witu no maririkana na kuma mothe mekora horia we kana urathi na mbere gwika thini wa Yesu Kristo hoya ona twetikia amen. Wow. Hey. Thank you so much. Mureli wa Farondi wa Thayo TV. Twambĩrĩirie wega on the dot na twarikia wega on the dot. Yes. Omothe producer tutina muhekaje. Twambĩrĩirie on the dot na twarikia wega on the dot. So that's good. Thank you muno makiria ona ni ihoya riu such a powerful prayer. Ni nyendete thiomi muno by the way. Aya. Video ndio rahoya na thiomi ni njiguaga wega muno. Faradi ni gokacho imu haha. Gona idare mo nani store. Ria kuhoya nani store. Hatari go. Ona togi faka dasdi. Niki. Tondu we really need that. No idare mo tu. Kuhoya mafata nani store. Ado amaji guthio maginya haria. Riu ungimera oguo. Turuga nasi ndimakuiga muthe mahoya. But now, what do we do? Can we do the last day mwe thini wa mweri? Yeah, we can mix by the we can do that. Yeah. But no ono konto with show ya kirimo ya mahoya. No to forget it. Like to get a coming Thursday. Yeah, kato di Thursday. Tado hedi kwa hedi kindu kiu kari. Kenda igakani umoke hedi yo. Yes. Toro ko kwite taigiathie. Ni ndaigua guo na riu guo nani guo nyendaga riu ni tungiekora ukikora ni uthire no haru kana kou no athie na kou ona pastor Lili ndakwatia your brother nya nendete mahoya muno pastor Maina muno amena mutauri athi muruko te tukana hatogita tugikithie matugitauraga but no to forget. So actually no ke ugaire ke gwire tondu tutiko kiaritie I think I don't know no matume prayer request. Yes. Producer tukiria namba ire ya 0718 na namba ya Reverend hau kena hudire cieli. Yes. Nigetha kungihoteke kona tondu tukina printer. Yes. We can print them. That's it. Moke maigua. Wada tuthie tadu no mwaki gutikinyirite mahoya macio mani tadu maringa ciama tadu andu makao maitururite mokite metikitie ndathi kuhoya ngaiye ka muno ni tumaimite session yo kwa hinda iraya riu wahoya ri ututigaga twahang ni tukwenda guthie na mbere no ni marika by the way ni njugaga hari nginyite ni mahoya ni mandeithĩtie muno so Thursday no eronka. Yes. Prayer request ciambĩrĩrie gũka. Namba ciĩkĩrwo hau ya Reverend na itũ ĩrĩa ya 0718 cia prayer request. Yes. Then nĩ megũcoka maprintwo makaigĩrĩrwo haha. That's it. Hey. Ndikira tukahunjia ndagĩka 30 tucoke tuingĩre ithaa na nuthu kana nĩ tuhunjie ithaa rĩmwe ithaa rĩu rĩngĩ rĩkorwo rĩrĩa mahoya. Farodi nditekeria tu mahoya no mathi nginya mathaa merĩ. Okay. Don't joke. Tukahunjia ni ndagĩka 15. Wow. No nĩ ithaa rĩmwe na nuthu hatirĩ wĩra. Wow. Jesu kiwete utahoete hoitha. Utahoete. Kogo introduction ya mahoya. Nĩ ithaa. Wow. So
prayer request cioke kugerera namba icio cia screen ni yaku thaa ici. Prayer request from now nginyagia Thursday. Be ready, okawe ready aramithi. Kuyurio na roho. Mwana guthie. Yes. Wira kuonekanira. Ibataro riu koretwo gitekeria Ngai. Kiundu kira kugia. Kiundu kira guthumbura. Kiu nikio tukahoera. Please tell a friend. Yes. Haha nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno Tugakona prayer of agreement. Yes. Uria Ngai agĩkaga. So be ready next week nĩ mweri cigana. Thursday nĩ mweri cigana producer twĩre hau. Tumenya nĩ mweri cigana so that nĩ tũgũthondekaga poster nĩgetha circulate kũrĩ Zoom class kũrĩ kĩrathi gĩaku kĩa hwaĩ-inĩ na handũ hothe nĩgetha mũthenya wa Thursday watu wakuwe tayari. Nĩ njũĩ nĩ session ingĩkorwo ya bata mũno ona harĩa bũrũri witũ ũkinyĩte nĩ tũgakorwo tũkĩhoera nginya maũndũ ma LGBTQ. Kwaja hau. Yes. Hau ditigaga. Hau no nginya. Nĩ hĩndĩ andũ nyuma mũkawa-inĩ na kaũndũ kau ka discuss Google tu ndirigua to nĩ ngwendaga kũigua into details ũrĩa andũ maingĩhĩte. Rĩu ũcio mekugaga bĩcite itũ tũrarĩ na andũ angĩ na tũramoria kana nĩ moĩ ng'ania. So we really need to pray. Na tondũ kũringana na ũrĩa rĩera rĩikarĩte ti kwega ũguo ona thabarĩ ici nyingĩ nĩ mũranyita ti gũthaka mũndũ na gũtũ nĩ igũrũ roho ũrĩa ararĩ na kanitha ti gũthaka kanitha nĩ ũhoe to ti gũthaka na tondũ ciana citũ na kũrĩa irathomera maũndũ macio no kũkũĩ kwa gwĩtanga ti ya mbere ti covenant ciothe cia Ngai na ti agreement ciothe cia Ngai ndari ũguo mũndũ mũũgĩ ataũkwo nĩ atĩa tũma. Koguo tarĩki 13 next week nĩ mũthenya wa mahoya. Show ya next week on Thursday nĩ show ya mahoya na how tiga nĩ harĩa thikũ citũ itũikaragia na reverend tũrendaga ĩkorwo ya different day but katobe tumefix haha tũrĩ ho available then kuma hau rĩ we shall see nĩgetha tũhote tũcarie mũthenya nĩgetha ũkorwo wĩkĩrĩa ona tũrabatara nginya tũkorwo mahoya TikTok tondũ kũu kwanya gwabatara mahoya mũno kũu TikTok kũu gwabatara mahoya mũno kũu of course yes koguo nĩ njũĩ maũndũ macio magakorwo makĩrĩ mega na nĩ ngwenda wĩthagathage please inform a friend follow wa witũ ũrĩa ũterĩga kuona mũririkanie nĩ tondũ kũrĩ andũ makirie nĩ mathĩna marĩa maragerera kũrĩ andũ aingĩ mũno tũcama barothi ni madabutirwo wĩra ngĩkira nĩkĩo mũtonaga ngĩaria Saturday ndandĩkire my case is urgent nĩ kũrĩ kana ndandĩkire ndarũmĩrĩire ngũkĩrĩkire mũtumia wanjĩria atĩ okire ekora Sunday kesi yake nĩ agent na ikarĩte America tarĩ na wĩra nĩ wĩra wa bata mũno immediately athikĩrĩria mahoya macio mandĩgĩtwo wĩra he mũndũ wathikĩrĩria kesi nĩ agent ĩyo ma kesi nĩ agent atĩ aratũrĩte atanetwo taito ciake cia mũgũnda meka igana no gũtirwo areteirwo ti kesi yake nĩ agent hakĩrĩ ũngĩ wathikĩrĩria kesi yake nĩ agent mwana wake ndarathiaga anja gũthiĩ wana mane mahoya agent amane agent so thank you so much koguo muririkane wega na muikare na mwandike handu na mumenyithie andu na nĩguo producer nĩ agũcendia nyamũ ĩyo tene nĩgetha andũ matũmĩrwo link maikare meharĩirie so producer ũtũcendiwĩre mahoya macio tene link ĩyo nĩgetha yume tene na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo rĩ ũkĩhota kũrũmĩrĩrwo na tũtingĩenda mũndũ ahetũkwo nĩ mahoya macio tũtingĩenda mũndũ ahetũkwo nĩ mahoya macio na makome mahoya so send your request, your prayer request or rĩu gatene nĩgetha tũ print na nĩgetha tũgakorwo na ihinda rĩega na inene rĩa kũhota gwĩka ũguo na nĩ tũrĩkaga ũguo actually tũkwambĩrĩria na rita rĩmwe every month tũthiĩ tuongereire ũguo no igũ twaheana mũthenya specific at every week nĩ kũrĩkorwo na mahoya macio na nĩ ũkũnjĩra things will change tondũ thaa ici matukũ marĩa tũrĩ mamarigĩrĩrio nĩũbatara kuongerera ũndũ ũrĩa ũrekaga ũgerie kuongerera we ũrahoya ndagĩka 5 cikinye 10 kana 20 koguo Valencia mwenye araria ma harĩa ũrorete ndio ũrorete kwaria na thiũ ndio ũrorete kwaria na thiũ ndando
Okay, mundu kindu kiramukenia muno akwa akiguciririo hau yeah. So mundu akiri aratake na nigetha muthenya ucio ni andu ingi ni mendete mahoya muno. Actually bururi wa Kenya ni makomanyoteire mahoya muno. Yes. Muno I can tell. So believe me, igakoi session njega muno ya mahoya. So wow, thank you so much. Na thank you muno kuri inyu the mwarumirira namba ya Reverend hau kuri mundu ugenda kunyita Reverend na still na beo no yo kuhuthira gutuma offering yaku 0726 511 792. Ino yakoragwo i service to ria kana ino gukorwo na service na nikyo igwa ngiwa kurutwo offering because after every service it is very much important kuruta offering na namba ya Reverend hau screen ni yaku 0726 511 792 neo ukuhuthira na noyo ngimunyita nayo hidiria ngi uramufatara kogwa 0726 511 792 yo neo kuhuthira gutuma offering yaku na ni happy no house kire comment section kogwa no mehuthire gukorwo gituma offering yaku tukwamba guikiria no ni tugucokeria thwa kahinda gatari kare no he mugende nakyo muthi a very special guest. Yes. Na tu ndiramenyire mwiritu wake leo kule thibitari gucihe case ndakuhete na tu ndionie case ino ina bara nyingi muno cia kiroho ndiramenya reke ndimwire oke tutathikiririe ni tukoretwo tukerangia nake no he maundu ngwira mangiraga ngona ni maragubatara muno ngona case ina bara nginya thibitari ri he ti case huthu he case enda kwamba kuhandwa spiritually before financially tondu mwahota tondu ni majindu githi nginya network ikaga David Joke ero thire kiria so he maundu ndu andu amona maundu mothe tari kiria ni brother ni akunyita tano case icio ni ciukaga na taru okora case muno areherwo kuna case ino ni hena usaitani by the way hena usaitani fiu tano kona ngoma ni arehe confusion thino maundu mothe na undu ucio tangingirwo na mahoya ukona no hakore haritu koguo mahoya me bata muno andu mwiritu cio kinyakite ati onaga gukinyuo cai onaga ni thakame andu maranyua amuroro ogwo akona mere ya andu ikomete andu akuo he maundu iguaga na arire mabuyu mabuyu ria mundu angicera mundu angithi gucerera munata amuhe mabuyu mundu ucio mwiri uria araigua mwiri ucio ti tora igua wega akwiri acaika ati utiroke urathimo ni kuigua wega riu na no wega bethe na ugithi gucerera munata be very careful na muno makirio na andu aya nini na maybe tathaka clip yo producer o hanini tu tondu no menya andu amona maundu maya tumera haha tuheanaga testimony haha cia andu marokite makona tari ta movie. Yes. Producer tuthakire ga clip kau hanini. Nikasikia senti ya watu wamekufa. Nikula mandazi nasikia kama nakula nyama za watu, you know. Ulikuwa na mama anakaa demon. Nilikuwa na mama anakaa demon. Alafu akinipikia kuna uji alinipikia na akaniletea. Nikamwaga kwa sababu nilikuwa naona kama nimekewa damu ya mtu mkubwa. Pikia alikuwa anakuangalia hivi. Sasa ananiangalia. Sasa akiangalia hivi unaona amechange. Anaangalia hivi. Anapindua mkono, anafungua, niko pale, anafungua hiyo nyingine anastukia mtu wako hapa. Leo nakuua. Na mimi naamka namshika. Hizi ni vitu real. Yaani anapiga tu nduru huku kuna kijana alikuwa anaita. Anaita anasema huyu akiwa hapa ndio nitakula, ndio nitakunywa, ndio nitao. Alikuwa anaongea vitu mingi. Kijana mgani? Beshte yangu sleepover. Alikuwa anajua. But ananiambia ukwe careful na ujichunge. Ndina rugano rwa mwanya muno makiria. Kwana corona arwaru ingi thibitari. No murimo wake ni murimo wa mwanya. Nikakula 4 pellets of the mabuyos. Yeye akakula moja. Nikashindwa, mbona umekula moja na mimi nakula? Na akaniambia hata ina effect mzuri, si nikujaribu tu, unakaa tu strong. So at around 1 nikaanza kusikia I'm liveless, ni kama nakufa. Ulikuwa unaota nini? Venye nilienda kuvuka sijui daraja ilienda aje, nikaingia kwa ile maji. Nikienda kuvuka nilikuwa na mtoto nimeshika hivi, mtoto mdogo brown. Nikienda kuvuka nikatereza nikaingia kwa ile maji. Venye niliingia maji ilifika hapa.
na mtoto unaona nimemshika hivi, maji kafika hapa. Bara yake ni bara spiritual, na nĩngwenda ũthikĩrĩrie kahora mathĩna make nĩ mũrutwo wa NIBS, no nĩ atigire cukuru akĩrwo nĩ mamwe wathiaga magacarie mbeca nĩgetha mahote kũrĩha cukuru, tondũ mamwe ndagĩikaire wega na nĩ single mother, na mathĩna marĩa onete macio ekũgwe. Okay, so gwĩciria nĩ waigua Reverend? Yes. Mamwe awe haha nĩ ngwendaga arie nĩgetha ũndũ ũcio na tũkĩũ handle financially, tondũ mũirĩtu akĩrĩ thibitarĩ. Hena rĩrĩ ndikani ũrĩ wathiĩ ũkaigua ũndũ ũcio wĩna ũritũ fulani nginya nĩ ũgakinya handũ ũkaigua nginya to gũtigana naguo, ũgakora nginya niĩ mwenyewe nĩ ndĩratakithio, ũkona aca ũyũ rĩ nĩ ũrenda kũmũteithia no hena msukumo mũnene mũno ũrahana ta ũragũikia. Rĩu ndĩrokiuga nĩ wega ũke haha arie at least ũmũthikĩrĩrie na nĩgetha still ũmenye ũrĩa ona ũngĩhota kũmũteithĩrĩria spiritually, nĩ tondũ njugaga ta rĩu we mwenyewe asukumĩtwo nginya agakorwo atĩ ona mwana akomete thibitarĩ we mwenyewe nginya rent ya nyũmba nĩ araga. Rĩu mũirĩtu ũcio thiĩte sleepover. Sleepover kwĩ mũndũ mamenya noro ũguo maikaikara ũkakũra nguo botiki handũ endagia gũthiĩ sleepover na igua kĩrĩa yaciara. Such a funny story. So twambe tuikirie nitũgũcokerera ndagĩka citarĩ kũraya o ndagĩka oro ĩmwe ũguo nĩgetha tũkorwo twanyitana nake. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi, tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Good, so nitwacokereria o rĩngĩ na karibu sana Mama Vicky. Tulikuwa tunakuita Purity. Lucy Karemi, sorry. Lucy Karemi, Mama Vicky. Yule mwenye amekuweka hiyo mic amejaribu sana. Sijui afadhali uitoe uishike tu.
Ama utaongea. Abu jaribu kuongea hivyo tusikie kama itasikika. Juu unajua sauti yako ilikuanga chini. Yes. Tusalimie. Nawasalimu nyinyi wote. Mimi naitwa Lucy Njagi, ama Lucy Karimu, ama Mama Viki, ndio watu wengi wanajua Mama Viki. Maybe na ujaribu kuongezea sauti. Ningetaka utuelezee hii story kwa kifupi tu. Maanake msichana hayuko hapa, vile ilianza na ndio ifikie kumpeleka hospitali. Msichana wangu alianza kuchange kwa nyumba, ni vile sikuelewa. Sababu nakumbuka mimi napenda sana kigosho. Sasa nikiimba ananiambia, "Mama, sitaki kusikia hizo sauti, sitaki kusikia." Sasa namuuliza kwa nini? Anakaa tu akicomplain. Sasa zingine naona ni kama ni kuchoka, amechoka, anataka kupumzika. Sasa namuuliza, "Mama, unajua mimi ni wa kigosho kutoka kitambo, mbona unakataa tu niimbe na sio unaimba?" Anakaa akilalamika. Sasa tukiwa 23 mwezi wa 4 ndio aligonjeka. Akatoka hapo akaenda kazi kibarua, kuna mahali anafanya kwa hizi supermarket. Sasa venye alienda hiyo super asubuhi, alienda tu kawaida akiwa mzima. Jioni hakurudi. Masaa yake ya kurudi kufika, nikapiga simu, nikasikia venye ameniitika, akaniambia nakuja, nakusikia, nakuja. Akakata simu akaenda. Saa hakukuja, nikamngoja mpaka saa 6 usiku, ndio niliendelea kupiga simu tu nikiomba, sababu nimeona amechelewa. Nikipiga simu ashiki. Producer anaambiwa kuna sauti. Okay, endelea. Saa ndio nilipigiwa simu kitu saa 6:30. Nilipiga ikashikwa na mtu mwingine. Nikasikia kuna kijana ameniitika, akaniambia, "Mama Viki, tuko na Viki hapa lakini hakai vizuri." Nikamuuliza nini shinda? Akaniambia ameitiwa yeye akiwa tu kwa mlango yake, amekaa tu mtu amechanganyikiwa, analia na aongei. Nikamuuliza mko wapi? Akaniambia tuko Mlolongo. Nikamuuliza sasa Mlolongo, mbona amefika huko Mlolongo? Akaniambia hapana, amekuja tu na sielewi nini inaendelea. Nikamwambia mpatie simu. Akipewa simu, sasa ile harakati ya kupewa simu nikasikia simu wamebishana na simu imezimwa. Ndio huyo kijana alirudi tena, nikaendelea kupiga, hakuna mwenye anashika, imekuwa mteja. Sasa kijana akajaribu venye nilikuwa napiga, wakafungua simu ya Viki, akachukua namba yangu kutoka kwa simu ya Viki, naye akanipigia na simu yake. Ndio tukaongea, tukapangana, akaniambia tunataka kumleta sasa sababu akai vizuri kabisa. Ndio wakakuja, nikawapea direction mpaka mahali naishi. Walifika kitu saa 8:30. Sasa mchana kukuja kwa nyumba, anakaa tu amepokuwa hivi, anakaa mlevi. Venye nilimuona kwa barabara nikaona huyu amekunywa. Kaenda nikamshika hivi, nikanusha, nikasikia hakuna kitu. Na saa hii aongei, nikulia, anakaa tu mtu amechanganyikiwa. Ndio nikambeba nikampeleka kwa nyumba. Sasa venye tulifika kwa nyumba ilikuwa tu shinda, sababu hataki kwenda. Kufika kwa nyumba nikajaribu kuomba. Akiomba anaamka ananiangalia kwa ukali. Akaingia. Sasa hatukulala hiyo usiku. Asubuhi yake ndio nilipika ile uji ulikuwa anasema nilimpikia. Yeye ako huko ndani kwa kitanda. Nikapika uji, mimi nikaomba, lakini niliomba kimwamo, sababu hata ukiomba unaona anaamka anakushika. Nikaomba tu kimwamo, nikasema hii ni damu ya Yesu, atakapo akikunywa imuoshe, na kama kuna vitu mbaya amefanyiwa Mungu amsaidie. Nikanena tu damu ya Yesu. Nikaenda nikampelekea. Ndio ulisikia akisema hakukunywa. Mimi nilimwacha hapo, nikamwambia kunywa, anapenda uji. Sasa venye nilimwacha tu akunywe uji, nilikuta uji imemwagwa kwa kitanda. Hakukunywa hata kidogo. Na saa hiyo anafanya hivyo, aongei, sijui ni nini inaendelea. Mimi sikuwa najua. Nilikuwa nampembeleza tu aniambie nini, lakini aongei, asemi chochote. So, kabla kule Mabuyu alikuwa na shida yote? Kabla kule Mabuyu hakuwa na shida yote. Na mimi Barodhi sikujua hii Mabuyu ikikuliwa. Hapa Mari alienda kuuza nguo, ni mama rafiki yangu niliongea na yeye, nikamwambia venye tu na shida. Aliacha shule, nikakosa pesa ya kulipa. Sasa nikamwambia mama usijali, tutatafuta pesa na utarudi. Ni mtoto nimekuwa nikingangana sana tangu aingie shule, hajawahi fukuzwa. Ile mtu anatumangwa aende akachukue school fees. Sasa tumeendelea tu kungangana, lakini venye imefika hapo nikamueleza tu na akaelewa. Nikamwambia sasa utakuja tutafute tu pesa. Walikuwa naenda anarudishwa, naenda anapembelezana huko mpaka ikasindikana. Sasa ndio walikuja tutafute pesa. Nikaona mama rafiki yangu, nikaongea na yeye, ako na boutique. Nikamuuliza kama anaweza mpea job. Hata siku anauliza kwa hiyo
ni boutique. Nilikuwa namwambia tu anitafutie mahali mtoto wangu anaweza shikilia arudi shule. Sasa ndiye alimpea hiyo yake, akaniambia, akakuja kuniita akaniambia naona anaweza kuja hapa hata mchana. Nilikuwa naye ameenda. Sasa tukakuja tukaongea tukasikizana vizuri. Sasa hiyo nyumba ya boutique iko na mahali pa kulala nyuma. Tukaongea na huyu mama rafiki yangu. Tukaona Viki Bandara, akaniambia Viki Bandara hao anakuja anarundi, anaweza amua kama ni kukaa hapa, mnapangana ile siku atakuwa anateremka. Na akiona ni vizuri yakuwa anatoka kwako anakuja ni sawa. Sisi tukaangalia tukaona sababu anafaa afungue job saa 2, hakuna haja atumianga hata motorbike na pesa yenye hatuna. Wacha tu akae hapo. Na ni mahali safe, hakuna shinda, ni kwa estate, lakini duka iko mbele. Sasa ndio walianza kulala huko. Sasa ni kama walianzana na huyu kijana, wakianzana hakuwa analala kwangu. Alikuwa analala hapo anakuja weekend. Analala hapo anakuja weekend. Sasa hapo ndio walijuliania kijana. Hata alifunguka venye Marudhi ulikuja hiyo story yote. Mimi sikuwa najua nini inaendelea. Hata akitaja mabuyu anajaribu kuuliza kuna kitu umewahi kula, anasema tu kitu yenye nilikula nikasikia imeniharibikia ni mabuyu. Na hataki kuniambia. So huyu kijana wamejuana wakati ameingia hapo kwa ako kwa hiyo mangu alikuwa customer wake. Kwa hivyo hii siku anakula mabuyu haikuwa siku ya kwanza kutembelea kijana. Sasa sijui sababu Viki alikuwa na mchana anaitwa Kate. Walikuwa nasoma na yeye secondary Nakuru. Sasa Kate namjua. Na Viki akienda ananiambia mamu nimeenda kwa Kate. Na kama ako huko unajua sasa akiwa kwa hiyo nyumba hata akiniambia ako kwa Kate ama ako hapo sitajua. Kwa hivyo wakati anatembelea kijana unafikiria ameenda kwa Kate. Sasa naambiwa kwa Kate. Nakumbuka tu tukiwa na yeye ndiye aliniambia naenda kwa Kate. Sasa sijui alianza kwenda huko kwa hiyo kijana lini na sasa sijui walianza wapi. Lakini tukiwa na yeye sasa kwangu ndio kuna siku alienda akaniambia ameenda kwa Kate. Sasa sababu najua ni rafiki yake namwambia tu kienda ujichunge na uelewe sasa mkifika hii age mkitembea hivyo mtasalimiwa, mtaambiwa mambo mingi, ujichunge na ujiangalie. Nikijua tu ni kwa Kiti anaenda. Nakumbuka kwa ile video alituelezea vile alikuwa anaenda kazi, anaona watu wanakaa, watu wamekufa, sijui nini, vitu mingi sana, so weird. Wewe ulizichukulia kawaida? Sikuchukua kawaida sababu nakumbuka hiyo siku hiyo 25 sababu aligonjeka 23 tukampeleka hapo hospitali hapo Nyayo, kaenda akapimwa, hakuonekana kitu yoyote. Kitu alipima ni drugs, hakupata kitu yoyote. Sasa nikajaribu kupigia pasta. Sasa nilikuwa napiga simu Barudhi, mtoto wangu amekuwa bara, hataki kuniona. Mimi kwanza kabisa ndio nilikuwa ndui. Wengine alikuwa anawakaribia lakini mimi hataki kuniona. Hata hiyo hospitali yako ukiwauliza tu ni nani alikuwa anachukia ni mama yake. Nikijaribu kwanza niombe ilikuwa shinda. Sasa nilikuwa najaribu nikipiga simu nikiona huku ameruka naweka simu chini na kimbishana na yeye. Unajua walimpeleka mpaka polisi. After ameenda hospitali ambapo hana shida. Amekuja amemsumbua kabisa akapeleka polisi. Na kunifunga hata kwa nyumba ilikuwa vita. Mlango yetu ni mlango tu yenye inawekwa plywood. Hata saa hii niko na picha kwa simu, ametoboa hivi akinirusha ngumi naondokea. Inaingia inatoboa, hata saa hii imepasuka hata niko na picha hapo. Akirusha ngumi hivi na ni mimi anagonga si mlango. Sasa nikiondokea hivi ndio anagonga mlango mpaka inaingia. Hata venye alipona alianza kuniuliza mama nasikia hii mkono yangu ni chungu. Kwa hivyo hakuwa yeye. Hakuwa yeye. Sikuwa naona ni yeye. Alikuwa anaambia mamake pole. Akaanza kukumbuka alikuwa anampiga. So sasa after kumpeleka polisi sasa venye nilienda akapimwa akaambiwa hakuna kitu ako naye. Na sasa nikaanza kuona ni kama anajifanya ama ni nini. Sasa hiyo siku akakuwa mbaya kabisa, ni vita, hataki kuniona, nikifungua tu mlango hivi nakuta amenichungulia. Sasa nikasema acha tuende polisi, waende hata niongee na wao sababu wananijua, wajaribu kumstua waone kama atasema ni nini iliendelea. Nilikuwa natafuta ni nini iliendelea sababu hata wenye walimleta wajui ni nini iliendelea kwa Viki. Alipatikana kwa mlango akilia. Sasa ndio tukaenda hapo. Wakakaa naye kama masaa 2 matatu. Hakuna, wakaniambia huyu hayuko sawa. Mpeleke Mathare ama muende mtafute tu mahali mtampeleka lakini hayuko sawa. Ndio sasa tulienda hospitali hiyo date 25 April. Na definitely ukienda hospitali madaktari hawakosangi shida. Sasa tulienda tukaambiwa tuende hiyo, tulielezewa hiyo Saint hapo. Wakaenda wakapima kila kitu, hakuna kitu walipata, wakatutuma sasa hii side yenye ulikuja kwa ondi. Wakasema sasa ni depression. Lakini vitu yenye alikuwa anafanya ni tofauti kabisa. Wewe mwenyewe umesema kabla ya hiyo kitu kutendeka ulikuwa na ndoto.
Kabla hiyo kitu kutendeka, kama mwezi mmoja hivi before agonjeke, nilikuwa nimeota ndoto. Niko mahali kwa shamba na kuna mto. Sasa kuna mama alinipigia simu. Akaniambia, Mama Viki, kuja, nimefungua buti. Nitolee mniwekee kwa buti. Sijui ni nini alikuwa ananiambia nitoe nimwekee kwa buti. Nikienda kuvuka, tukiongea naye kwa simu, akaniambia niko hapa. Sasa nikasikia eko ya simu, nikaangalia, nikaona ninamuona. Nikienda kuvuka ile daraja ndio nilipata hiyo daraja, sijui kulienda aje, mimi niliteresa nikaingia kwa ile maji. Hii side ya mto kulikuwa na ile dhara hizi za ng'ombe. Sasa venye niliingia kwa maji nilikuwa nimebeba mtoto mdogo. Huyu mtoto maji ilitufika huku na mtoto venye nimemsika hivi maji ikafika kwa shingo. Nikachungulia mbele nikaona mama amesimama, nikajaribu kumuita, nikaona amejifanya ni kama hajatuona, akatuassume. Sasa nikajaribu kushikilia, sijui nilishika wapi, nikatoka kwa ile maji na mtoto. Na venye nilitoka nikigusa manguo hivi ninaona tumeingia kwa hiyo maji yote na tujakanyanga chini, na hiyo maji ilikuwa mingi lakini manguo ina ile maji mingi. Tunakaa ni kama. Sasa nikashuka, nikatafuta kanjia, nikavuka. Venye nilivuka na mtoto wangu, mahali nilienda ule mama mahali alikuwa amepaki gari sikumpata. Nilienda nikapata kabezini. Hiyo basin ilikuwa na picha ya mtoto bando. Sasa ni kama tu basin tunawekangwa kwa maproti huku watu wakichangiwa wenye sana sana wamekufa. Wenye wanawekanga picha ndani ya mtu, kama ni ya mtoto inawekwa ya mtoto. Sasa nilipata hiyo picha. Sasa venye nilipata hapo kabezini, huyo mama sikumuona. Mimi niliamka hapo. Kuamka nikaomba, nikarudi nikapigia mama mwingine rafiki yangu anaishi na nyuki. Nikampigia, nikamuelezea venye kulikuwa, venye nimeota. Akaniambia hiyo si ndoto mzuri, kwanza kuingia hiyo kwa maji. Na hiyo maji ilikuwa, nikamwambia ilikuwa chafu sababu hata dhara ilikuwa kando na ilikuwa imejaa tu chafu. Tukaomba na yeye, ni mama rafiki yangu, tunaomba na yeye sana. Kukaa sasa ili Vikia kuche kugonjeka Monday date 23. Kukiwa Saturday, hiyo kulilala kunyesha kabisa ile mvua ya kwanza. Asubuhi ya Sunday Vikia katoka akaenda. Mimi nikabaki nikalala. Venye nimelala nimeona Vikia kwa shule mahali alikuwa anasoma primary. Ni huko Chogoria Mwembe boarding. Nimeona nimeenda huko, tumeitwa, lakini uniform yenye Vikia alikuwa amevaa ilikuwa tofauti na yenye walikuwa wanavaa akiwa hiyo shule. Na venye alikuwa sikuwa naona ni Viki, lakini kwa mawazo yangu nimeenda sababu nimeenda kwa mtoto yangu. Sasa venye nilimuona nikaona kwa ndoto nilikuwa naona ni Viki, lakini venye niliamka hiyo picha nilikuwa nikaona si mtoto wangu. Huyu alikuwa mshoti na mnono alafu na amenyoa. Sasa Viki venye aliniona akakuja kuniagi. Kwenda kumuagi Viki akaniondokea, kaenda akaingia kwa line. Walikuwa wamepangwa wanafunzi wenye wazazi wamekuja wako hii side, wenye wazazi wajakuja wako hii side nyingine. Sasa Viki venye alitoka hii side akakuja, nikienda kumuagi akaniondokea, kaenda akaingia kwa line. Hiyo line wanafunzi venye aliingia katikati yao walimchukumanisha karibu hata anguke, lakini akakanyanga hatua akaenda kwa line yenye ilikuwa mbele yake. Nikasikia hiyo kitu imeniuma, nikashindwa mbona wamemfanya hivyo. Nikaamka, nikapigia wamama wenye tunaomba na wao. Nikamwambia nimeota ndoto mtoto wako shule kwa hivi. Akaniambia, Mama Viki, nakumbuka tunaambiangwa na pastors, ukiota ndoto umerudi shule hata we mwenyewe na umemaliza umetoka hapo, hiyo ni kurudi nyuma. Kenye kimepanga kurudisha mtoto wako nyuma tunafaa tuombe sana. Tukaomba. Sasa ndio hiyo ilikuwa Sunday asubuhi. Sasa Monday ndio Vikia kukuja nyumbani. Ala. Hiyo ilikuwa Sunday one day earlier. Hiyo Sunday asubuhi Vikia kurudi nyumbani. Hiyo Monday. Sasa niliota Sunday, Monday Vikia kurudi nyumbani. Kwa hiyo usingeomba ingekuwa hata worse. Ingekuwa sababu unaona kwa shule niliona si yeye. Nikiamka niliona hiyo picha yenye niliona, hata kama nilikuwa nasema ni mtoto wangu nimeenda kumwangalia si kwa picha ya shule hakuwa yeye. Lakini kwa mawazo yangu mimi naona ni mtoto wangu. Na sasa unaona venye aligonjeka alibadilika akakuwa si yule mtoto wangu najua. Viki tunakuanga tumependana sana Baruth. Sina mtoto mwingine, ni huyo peke yake. Na nimengangana yangu yote mpaka akafika mahali amefika, Mungu akiwa amenisaidia. Viki sisi tumekuwa watu wa kuomba. Viki alifanya kirasi yetu tukaenda Katoroni Prayer Center. Tukaomba sababu sikuwa na pesa. Mungu akatutwalia akatufungulia milango na Viki akaenda shule. Viki amefast hiyo December kutoka date 22 mpaka tarehe 2 January. Fasting tunakuja, Mungu anafungua mlango. Ndio nakwambia hajawahi fukuzwa. Si ati nilikuwa na pesa, lakini kupitia maombi na kuomba Mungu kumwamini. IT. Okay. Anafanya IT. Wewe Reverend, sijui kama ungesema neno kabla niongee. Najua kuna vitu vikiwika vitu za kiroho
hata mimi nakujanga kwako. By the way, Frothy, kuna mambo kadhaa huwa tunasema. One, na ni vyema sana hata mama hapa anasema, watu wasipuuzilia ndoto. Kwa sababu ukisikiza kwamba kuna zile ndoto wanaota. Na I personally believe in dreams and visions zina assignment zinapewa kwa sababu yake. For example, unakuta kwamba anaota kwamba kuna mahali unavuka mto, na mahali mtu uko ndani ya mto, kuna mahali mtu anaanguka, kuna for example unaona kwamba kuna mtoto umeona amerudi shule, so inaashiria kwamba kuna troubles. That's the thing. Hata before hata ujue maana ya ndani kabisa, kuna mambo mazito ambayo shetani anajaribu kuleta. That's the thing. Na there are those attacks. So there was a message about ilikuwa inapeana kwa those dreams kwamba kuna attacks zinajaribu kufuata mtoto. Especially kwenye progress, kwa sababu anytime unaota kwamba navuka mto, inamaanisha kwamba nataka kuprogress, na cross over to the other side. Wakati najikuta kwamba niko ndani, na inaashiria kwamba kuna mambo nakuja kuzuilia mimi nifanikiwe. So kuna battle imekuwa mahali pale, na hayo na mambo anastahili maombi sana. Maombi sana. And I believe through prayers Mungu atatenda na utakana, because this battle is more spiritual than vile tunafikiria. Ni vile sasa mambo mengine sasa huwezi ongea sana kwa hawa watu. Wow. Okay, especially hiyo ya violence. Violence haikujangi kawaida. Mtu kugonga ngumi na hasikii uchungu, maji hayuko dunia hii. Hata time unakuta kwamba you're fighting your mother, na ni yeye unapenda sana na mnapendana sana. That's not normal. That's not normal. Yeah. Wow, so nilitaka mkutane even before yule tumtoe hospitali, because there are things that unajua kutoka hospitali sio solution. Sababu hata hiyo si shida ili alihitaji kwenda hospitali. In fact that was more spiritual than kwenda hata hospitali. But because alienda hospitali na kuna bill lazima atolewe, but hata yeye mwenyewe ashakubali. In fact aliniambia mkinitoa hapa mnitafutie mchungaji mzuri anifanye deliverance. Kwa hivyo kusema yeye pia si yeye alitaka kuwa mahali yalipo. Yes. Na anakubali, na ndio maana anasema akitoka afanywe deliverance. So nilitaka akuje ndio at least tusikie hayo. Yes. There are so many things hata hatujaongea hapa mingi sana za huyo msichana. Wow. Nafikiri ni destiny yake shetani anajaribu kuikata. It is true sir. Ni Daudi wa familia. That's why anafuatwa sana. That is true. So koguo murori wa Frothy wa Thayo TV ndarari githuri tondu ni mwebu no ni araigua gikuyu no hare we tarahota kwaria gikuyu. Ndiwe tungimuteithia atia tuli post video yako though ni njenda gutokera hivi nigatha turikie nigatha andu mamenye uria kurathi because hatukuelezea kila kitu. Sijui kama kuna kitu yote watu wametuma. Watu walituma saidi ya hiyo video ilikusanya 18,000 mpaka leo 18,900. 18,900. Nahitaji hiyo simu ndio at least ikuwe hapa. Murali wa Frothy wa Thayo TV kaire tuko ukali thibitari as we speak. Guess sawa. In fact atuikire sawa na the 5th day. Wow. Amekuwa hospitali since that day. Na dakihota kuma thibitari turikwe na biru. He documents dokire na cio producer dio kuria wajigeire. Ndoki na documents cio ciake ciothe tuninya ba kugerera na ngiaria na ndagitari na ni arahurire ira ndagitari ucio gukirira maundu ria mahana ndinikigira tu muko mutoi mabuyu ngithie isiri-ini maingi muno mako mahana ready mahana dikane ta ndare kana cingitwo ta ndo meho me cukari muingi muno mabuyu macio. So ndeithia na thimu yo. So ndatigite bill yake 147. Ndiye kana yongererekeire kana mamirugamirie, but ndatigite around 147,000 kiria Ngai witu angekuhotithia na niĩ na kiria kiratuma hike mwiritu we thibitari nigetha ngurehere. Yes, ni ndehera interest yakwa nigetha ngurehere tondu maundu macio ni ndamathikiriria ona mundu toy maundu makiro ho athikiriria nacio marabatara deliverance ona ni ena handu habatara mahoya fiu ndungikara uguo one andu akuo ku aca ndungikira uguo one andu akuo ndungireherwo curu urona uhana thakame. It is not normal. Koguo nino kiria Ngai witu ekumuhotithia kuheana. So ngiruta 147 na icio cionekete ni kuitigaite 128 ona ni mwakire mabuyu hau imane na mabuyu. Andu matoi mabuyu no macio
Koguo ukwenda kuatea? Nilikuwa nataka kuongelelea hapo kwa bill. Kuna group nilikuwa nimetengeneza WhatsApp na kuna pesa nilisanya. Hiyo pesa nilisanya, ingine nililipa before ukuje. Hiyo 5700 na nikarudi nikapata 29. Kuna mama alinitumia 29000. Nikaongeza ile siku nilikuwa naambiwa sasa, sababu hakuna pesa wanaona wanataka kurudisha mtoto Rehab. Unakumbuka sisi tulikuja na kesi ya Rehab. Sasa nikaongeza senye zilikuwa zimetumwa 5000. Kwa hiyo 29 nikalipa 35. Juzi nikapata kwa hii tu ya video 11000 nayo nikaweka nikalipa na bado wakanipea receipt. Alafu sasa hapa niko na 2000. So kwa hiyo ya yote inakuja 96000 yenye imebaki. Alafu yenye tumelipa. Alafu kwa siku wanaongeza 4500. 3000 ni ya kitanda na sinkia ni 1500. Sasa yote inakuja 45. Kwa hivyo kutoka tutoke huko bado imeongezeka. Sasa shinda ni hiyo baruthi. Nikilipa bado unakuta inaenda ikiongezeka. Sasa so far anyway, the whole bill ilikuwa hapa. Ilikuwa na the whole bill ya by then ilikuwa 198. By then 188 230. So since alikuwa amelipa 50000, sasa ilikuwa 147 530. Haya, umelipa 29, si ndio? 35. Au 35000. Na hapo uko na 2000. Na 11. So ikabaki 99. Hiyo ilikuwa siku gani tulikuwa huko? Niko naye hapo. Haya, mpatie hizo vitu zake zote ndio tuweze kuangalia. Todauko tu very accurate. Document hiyo show the data cio haha. Kinyashia dagitari mangenagia muno. Ginya case hiyo turaigwa ni spiritual. Maroiga ni major depression with psychotic features. Kutikira itagithe kuo. Ati ginya hallucination na insomnia. And failing to eat food. Old man deliverance. But you want to understand. No ndake ni ndagitari cio tutwaragia nake ri. Ni mundu wa kiroho muno. Ni aroiga no ateithirio kanitha-ini. Ndagitari cio ni angenire muno twaragirie nake. Koguo as we speak tutigetie ngirigana ria 30. Jesu mwega. Iria ciongererekete since then. Toka hiyo ni ya tarehe 3. Hii ni ya 3rd. Unaona umeandika date hapo. 3rd. Sasa ilikuwa imebaki 130. Ikiwa ametoanisha hizo zenye nimelipa. Wakiwa hajatoa hapo, hajatoa 11. Hapa so hii 130 hajatoa 11. Na ilikuwa 3rd. So hata hakuna haja ya kuitoa juu leo ni 6th. So kwa hivyo inaongezeka 4500 per every day. Rĩu andũ aitũma niĩ haha nĩ mũkũndeithia. So tũciĩte ngiri 130. Tũratwaruta 11 na iyo eno yari ya 3rd nĩ kwa hongererekete 45 times 3. That is almost 12,000 and something. Koguo ri namba yake ya screen-inĩ kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia heana kĩo. Na nigetha wona na by the way ona eko deliverance nĩ tũgacoka tũmũrehe haha nigetha atarĩrie ũndũ ũcio na nigetha ona woni andũ especially mbeũ ĩno njĩthĩ nĩ yendete gũceranĩra mũno. Yes. Nĩ Silipova mũgũtiga na kwa sababu mũhunjia ona nĩ aramaka karibu Silipova yake. Mama mama makige mũhunjia Silipova. Anyway, no icio nĩ mũgacira nake oka. Tunaona mathina kuria maronekera. So namba yake ya thimu ni 0713 371 306 0713 371 306. Mundu no oneta atari mbeca nyingi but mutumia ajeria nginya kuriha nyumba ni kuramurituhira. Ririkana mwana uyu ari cukuru fees yake agakira mwana kiambe wino kei tobe twethe cibarua. Nona after ngoma ni mugi kwamba kwaga fees mwanerwo oke methe kuria thie gwetha nikuo ngoma ningioka ndanatigana nake nikuo mugira. Oka kwambia gwitia mbeca itaronekana itondu watigire cukuru ni ro wakwaga mbia no haha ngoma gutwara kiundu-ini kingi gubatara mbeca ndirona uria ngoma thigithaga mundu nikuo guo na ndugutiri mundu utangikora
tondu gutire mundu tena mwana haha koguo no ukore mundu wothe koguo aikorwo ni uwi no ukore nginya mwana waku ndu toyo njira imwe ya kugiririria ni gu support mami witu haha na Ngai witu ni agukurathima kiria Ngai witu agukuhotithia ungigwo kuheana 10,000 na wendo heana cio ungigwo kuheana 5,000 na wendo heana cio kuheana 2,000 kana ona 1,000 kana ciringi 500 ona kana ciringi 200 Ngai witu ni agukurathima ni kurugamira icio ciothe wike no ngene kurugamira icio ciothe waririkana wina ciana ta 5 uge ni kurugamira icio ciothe ndi wike because let me tell you these kids will still date wina ciana na no iga wina ciana cia iretu iga wina ciana cia nake kugiririria maundu macio ri sometimes it's so difficult tari no igwa ahenagio gwathio gwa kit imagine ugweka ati no ri mufweto thio kono mukane gwa kit na muciario wothe no ekore hau koguo kiria Ngai witu gukuhotithia nikio ugututumira namba ni 0713371306 na gwenda andu merutire tutiga hane taarifa drive tugwika haha koguo no nyende andu merutire muno ige ninguheana ngiri twendu ige ninguheana ngiri 10 kana ngurugamirira nuthu kana ngurugamirira yothe nigetha kaundu gaka karikio na ihenya tondu ingienda muiritu ucio me thibitari nigetha athiage ku deliverance uria Ngai witu egukuhotithia ikakuo 000713371306 ya screen ni yaku ekuruta Lucy Karemi kana Lucy Jage koguo kiria Ngai witu egukuhotithia itikira tukuheana kio na ni njue Ngai witu ni egukurathima na nigetha muiritu ucio akorwo akiuma thibitari ndahurwo ni thibitari muthenya wa ira no mathira kimenyaga ndirenda uria show ino egukinya nigetha tuonanire haha ni tondu he maundu ndiramenyire bara cia mori ni kwenda kukwetherwo method koguo 0713371306 so iyo niyo namba iria ukuhuthira for now bill no andate tutuika ningi gukithie rucio ikuingira wa andate fo riu handu ha njira mwe ya kumigiririria ndikongerereke ni kumirikia koguo kwa wewe no igwe ni ukumirugamirira yothe Ngai witu ni agukurathima kwa wewe hau na ni ukurugamirira nuthu yayo kana kwota yayo tamaka no wirutire ungigwa wi hau na no urugame ithenya-ini tari tungiuga andu ndu turabatara andu 30 maheane 10,000 by the way na ndu ucio korwo rikite just 13 people maheane mundu 10,000 ucio thire just 13 people marugame ithenya-ini 13 people kana 30 actually so na ni kuri party show akiwa ciatumitwo na kuri magitumire ta Regina David na ari angi may God bless you so much nipatie simu yako ndirabatara andu 13 maheane o mundu 10,000 ucio thire no patience buru atumanetikiria have sent something believing and trusting God for the healing of my niece of 7 years who had a dream and from then she's behaving funny. Reverend, I want my sis to bring her to you for deliverance. No you problem. See? No problem. Yes, na niwe by the way ona gutuma no getekiria ciana ciaku. Yes. Niwe gukariria kiu ratuma nigetha ciana ciaku itikane kore undu-ini toyo. So thank you muno makiria. Thank you Mother Mugatha, God bless you so much. Regina, asante sana. Regina, thank you. Wakora kuchelewa tomorrow riu. Alice, thank you. Wakora tomorrow riu. Thank you. Lucy Moreithi, thank you. Thank you. Mother 200, Regina 1000, Alice 1000, Anthony 500, Lucy 200, Gladys. Thank you by the Gladys. Ndona ugano watu mandashio na ngiri ithathatu. God bless you so much. Na ndirehoko hiki urari mwega by the way. Tutina hota guka no ni tugucera. Thank you. Oni ebisa. That's good. Thank you muno makiria. So kiria Ngai witu gukuhotithia ekoro no uhote kuingira urugame ithenya-ini gatagati kando acio turoiga 13 maheane 10,000 tamaka no korwo utuhuthiirio ndu uyu na hairathimo ingi mundu acikirimaga uguo hairathimo mundu akirimaga uguo atuma tu 10,000 kuiga barothi ndarugama na family ona 10,000 mwiritu ucio me thibitari kana imagine turangeri kuthara muoyo wa mwiritu uyu tondu anja yake ndari thibitari na ndirero nginya thibitari yo he hindi akinyiria akiohwo titi ndio
kwa hiyo ono mikanda tunamfunga ni bara Uwezi ona furo yo he mundu tamwe hindi yo hagu koguo thank you he mundu atuma 2500 thank you Esther ni cia Kenya God bless you so much kiria thank you so much Reverend atuma ciringi 5,000 God bless you so much asante sana kiria Ngai witu gukuhotithia either andu 13 matuma mundu 10,000 kana andu 26 mundu 5,000 kiria Ngai witu gukuhotithia tareke ndimwire 100 ria thate mundu agiciro no nitatari mbeca nyingi no ta imagine utari mwana ucio no ature thibitari ali fa ku discharge alini sauti alikuwa amekaa hii ni wiki ya 4 na ali discharge the very first week amekaa kwa hivyo imagine hizo pesa zote zinalipo hospitali lakini hakuna kitu anafanya ni kukula tu na kulala na sio yeye peke yake amekuwa hospitali nimetumua tu message nyingine hapa na mtu anatutazama hapa hapa tu akaniambia hata wao amekwama huko amekwama hospitali fulani na unajua tumekuamua watu kadhaa you know kuna watu tumekuamua pale Poplar Hospital had received a message from somebody from diaspora akaniambia wao wamekwama kwa sababu ya 300,000 hospitali so these cases ziko nyingi sana Penina 500 were received Veronica 300 God bless you so much Lina 200 tumezipokea asante sana imagine not hota gweka kaundu gaka na ihenya ta imagine ukirugama tu na girisha kwithana magana maku 5 ngiri yaku 1 girisha kuigiri na undu ucio tukoro turiki nie gikeno giakwa ti kuri hathibitari twambe twagiri ha ni ndiramba kuona mundu ungirakwire tondu thibitari tu erari anja tau ndungihura rufau gutwara rehab na ndwari na thina mbere yo ona corona case ya mental health ri tondu nome ufuata ngaruga no kamenya mundu aikoro borithi cio cienyewe ni cionire ai haha ri no ti case ya borithi no ndu ndagitari tingio ti case yao but ungirora wi mundu mugiriru kiroho mundu cio ndabataire utwaro thibitari abataire deliverance tondu ne kuga we mwenye ekone ari ezima buyo mari kuma hendio niguo thina wokire ri it tells you something na nikio rakora andu ingiro na mena mathina na gukubara moimiririo uguo no matiamenyire magikora thina wa maundu koguo kiria Ngai witu egukuhotithia nikio ugutuhe na Ngai ni agukurathima ungiigua ukuingira murigo-ini waku gutuikiria 5,000 kana 10,000 kana ona 20 kana guturihira nuthu nitugucokia ngatho Felista no atuma ciringi 500 haria mundu ngestiro atuma ciringi 500 may God bless you so much Ngai witu arokurathima hata mimi ya Sharon will not be attacked na how mapepo Reverend I told you every time she starts to pay kuna evil woman mimicking her kwena mathina maingi kwena mathina maingi muno kwena mathina maingi muno murata wako wetagwo Phyllis ni atuma thimu-ini yakwa ciringi 4,400 thank you so much Phyllis may God bless you so much jokere na beo 0713 371 306 0713 371 306 wala no gutuma 5,000 kugure kendo manirie na ici cia mundu gwetwo Phyllis 0713 371 306 0713 371 306 koguo ndiratuma 94 good thank you so much Damaris there 200 Emily 500 Margaret 500 asante sana iraruta Lucy Njagi koguo 0713 371 306 no yaga gukonfirm modo atuma 9400 cia kwa ithano na cia mundu witwa Phyllis Girinya na 400 ni nyenda ikonfirm modo matiko igei baruthi ni PR we so thank you so much ni ndo wa beruteri wari othe maratuma
Elizabeth no andumira ngiri na matandatu ikomba gucithamia ningi ungi ndagatumire o hau na ndigicithamia hamwe. Thank you Martin no atuma ciringi 400. God bless you so much. We have Margaret 500. God bless you so much. 0713 371 306 0713 371 306 iyo niyo namba ĩrĩa kuhuthira iraruta Lucy Njagi. Maundu maya gutire mundu matakoraga. In fact no beciria ati matinge gukora no nĩ mane makoraga mundu. Na the fact that we na ciana, yes, in fact cukuru ici turathomera ona ciana nĩ irathi kaingĩrĩra kũu cukuru ikaingĩrio maũndũ-inĩ mangĩ. Ndonigera hero nyingi muno cina maũndũ macio. That is it. Nĩ ngurika radio-inĩ he hindi da hostete kairitu kwao mai na thina muno. He kairitu gakuaga irio njaga muno. Riu kairitu gaka kai na thina gakamũria atĩrĩ nĩkĩ we ũkuaga irio njega na niĩ gwitũ tũkoragwo twĩna thĩna. Kairitu kau gakĩũria gaka kangĩ nĩ ũkwenda nguonie ũrĩa andũ magĩaga mbeca. Na nĩ kairitu ga cukuru. Nĩ kwenda kairitu gaka gakiuga hau kaugĩre no gũthiĩ mathire. Na hau nĩho kaini cieteirwo. Na no that was a simple language. Niki kwani muikaire wega nĩ tũtikaire wega. That conversation can be with gutire mũndũ thayĩko thĩinĩ wa conversation ĩteo. Kuga iri na no ndũkuga atĩ nĩgetha ũtwarwo woigo normally. Hau nĩho kaini cieteirwo. Na kiambia gwĩkora kũndũ mena ma assignment makĩrĩa nyama na ndũ. So things are there na no ikore mũndũ o wothe. Koguo nikio turateithĩrĩria mũtumia Zipora no ike ciringi 500. May God bless you so much. Thank you. Namba ni 0713 371 306 0713 371 306 0713 371 306 ekuruta Lucy Njagi na Ngai nĩ gũkũrathima ũgĩkoguo kĩrĩa ũkũheana nĩgĩgũkorwo gĩgĩgũteithia. Nitatuma 500 baadaye. Thank you mũno Terry Nyakanyaka. God bless you so much. Asante sana. Kĩrĩa Ngai witũ gũkũhotithia tũikĩrie na nĩgetha at least ahote kũruta kairĩtu kau thibitarĩ na ũndũ ũcio gũkorwo ũrĩ mwega. Yes. So 0713 371 306 Caroline no ike ciringi 400. May God bless you so much. Thank you kuri arĩa othe manathie na mbere na kwĩrutĩra. Kĩrĩa Ngai witũ gũkũhotithia gũtũhe kĩo na Ngai nĩ gũkũrathima we uhetwo uhoti wa gũtũtũmĩra ona 10,000 kana 5,000 kana 20,000. You are free to do so. Nĩguo grace ndiganaine. Kwa he maandĩko magene thĩinĩ wa Biblia kanitha wa Makedonia. Maandĩko mũgĩtindwo nĩ mũtongo. No arutire ũkĩra ũrĩa mabatiĩ kũruta. Nginya Paulo kagĩre kanitha wa Korintho. Amera nĩ kinyi mũtaruta kanitha Makedonia. Akĩmera atĩ grace ya kwĩrutĩra ya kũrĩa rĩ ĩkorwo kwanyu. So giving the grace. Kwa mũndũ ũkũrĩte grace nĩyo mũno. No kana mũndũ ũcio nĩmenyete kinyi wa kwĩrutĩra. Because it is not in vain. In the kingdom of God gũtirĩ kĩndũ nĩanaga. Ngai akasiu. Asa. Wow. Haya he mũrata ũngĩ wakwa na kwa njĩra ndĩmũrutĩre 2,000 nĩ kũnjĩkĩria. Ndahota harĩa akoragwo ndahotaga gũcitũma direct. Njikageria baadaye na njĩra ndũkagerie kũngweta. Sawa. Thank you mũno Jane nake natũma ciringi 4,000. Thank you so much Jane nĩ cia nginyĩra. Kĩndũme cia Elizabeth hamwe na icio igĩrĩ. That is 3,600. So namba ya thimũ nĩ 07 producer no eheririe namba harĩa ngũmĩroraga 0713 371 306 371 306 0713 371 306. Yes. Aya, tuthiĩte wega biũ. Yes, ĩkũruta Lucy Njagi kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia
tuhekio nigetha muiritu wake akorwo akiuma thibitari onake riu ni momaku ndio waikara thibitari nginya ukamaka no wikare thibitari nginya umake riu ri nduri murwaru no riu wi thibitari uraria no kanywa no karihio 4,400 na riko ni guthukuma urathukuma 4,400 muthenya ona ni andu ingi marahota guthukuma mbeca ta icio iria thukuma ni thibitari every single day na nduri murwaru anyway he mundu atuma 5,400 na nyamu itagwo happy money transfer thank you ugetuma ciringi 3,000 thank you so much ni cia kinya asante sana wow tuthiete wega muno makiria Virginia toma 200 God bless you so much haya namba ni 0713 371 306 0713 371 306 good kadumeisho cia mudogo ito Elizabeth na murato cionge wa jera na murutire 2,000 ikaitari mbeca haya sawa thank you Dan watuma 500 God bless you so much neshia kinya asante sana wow mudisho watuma 5,000 arajira tiriri haruthi ni datuma 5,000 reason being I once went through what she's going through wow nimwetagia maundu ma meku ucio watuma 5,000 anyandikira huthi datuma 5,000 reason being I once went through what she's going through these things are there they are there ona no wikore thiete kwa mundu no karia no kaigirio ona ndurakwata ndikimenya no ya kana ukathio no nducio ndukwa affectira hau ukakwa affecti baadaye ukarigagwo ni kwaingirire these things are there no it happened to mundu that is it ona ni akwaigio exactly uducio no hanikire mundu wothe so nikindo iga ugiciruta ciaririe ugiciruta make sure no waciariria he mundu ngi wetwo Margaret ni atuma ciringi 2,000 wow haya thank you so much Caroline nake guko ni atuma ciringi 500 God bless you so much no thiete wega gogo mwana wakwa ndina ciringi 5,600 na guko kwina 47,800 koguo so far twina 53,400 yes koguo ngiruta hewan tutigia 76 imagine andu itu twatigia 76 aya kathangiga na andu mekuheana 5,500 uhoro ucio turiki ta imagine ndirabatara andu 7 maheane 10,000 na onge 5,000 ucio thire na ona mundu ngiigua ati ndekuhota gubaruthi ri tutigia andu 76 andu 76 giri ucio thire ni andu 76 giri ya oguo tu ni uge taru haha uge ni ndana ngiri na ngira kiri uguo tu umenya twohora muiritu ime thibitari nigetha tumuteithie ni thibitari ndarateithika no kuria araria na gukoma no ti muteithiku ati tondu iyo ndu ni ciathirire hapana ti muteithiku koguo ri rekei tumurute guku nigetha tuhote kumuteithia ndagethie gwikirwo deliverance ningi thibitari koguo ni kumuruta kuu na nigetha ukena guku nja ahote guteithika wanyita horo ucio so koguo we uratuma umenye ni muoyo urathara don't forget kau noko kana karia nako ka mumwe she's a single mom noko kana karia enako ka mumwe riu ndio imagine atura thibitari ndera woni ndagitari arara nginya ku thibitari mamu wao riu hindi yo mwiri twari na bara yabindagwo arario kuo akaheo karumu hau akome nigetha arae na mwiritu wake koguo thank you muno inyu muranja na mutumite may God bless you so much asanteni sana mbarikiwe thank you muno Tabitha Eunice Mashega ne utuma ngiri baadaye thank you ngai witu akorathime tawona tocio ngiri baadaye tugituruta mundu ngiri uguo ri that is it exactly any Eunice Mashega ne utuma ngiri baadaye koguo riu tuhei ngiri fakti antungiona ngiri ri andu 76 ri tuko turikitie na riu ni andu 75 to Eunice ne utuma baadaye 75
Wow. So 0713 371 306 0713 371 306 murata wako etagwo Rosaline atuma 5,000 ndio kuona riu ni atuhuthiria wira arugamirira andu 5 ona yo ngigo kurugamirira andu 10 andu 7 andu 2 ana rugamirira andu kibao yeah that is it ana ugamu macio ndahutio na ndaiguitheka ni ndaruta ici na njokerie andu aya ta Elizabeth na Phyllis na Rosaline na Regina matire maga kuruta handu hothe turiga arutwo andu ta Margaret matire maga water ingi matire maga kuruta that is it patience by the way dari matire maga no ne kumenya hare maumanite na Ngai yes afu ninge mundu wanaruta Ngai akamuririkana exactly so Ngai witũ mũrathime inyuĩ mutaga kuruta hingo ciothe ti gukorwo mukoragwo na mbeca nyingĩ no ni ngoro ĩyo na wendi wa guteithia ati matie na mabata ona ngeme na project cia ona ira gotara mbeca taru ni uguo ndaruta 5,000 ri Kakwire. He handu nangite na rimu. In fact nikio uria wanjira ndimurutire 2,000 ri ngobindi ndicikombe ndimurutire tu ndathi gutuma njira field. Not enough money. Ni majori. No, ndaruta. Nigetha na ni ndugamihoya mwana urio. Wewe si ni ndaruta niki? Kire haria. Kire haria. Ndaririkana uri mwana igo. Jehova ndatangatha mwathani. Undirikane mwana urio. Mwana urio ngi. Ngurithia mwathani. Mwana muna. That is it. Na andu matiwe thiri. Kamoi. In fact iyo ni othiri. Ya maundu maku gutura memega. Yes. No kage hana maundu maingĩ ngĩririkania Ngai. Mabaririkana hana ririkana hana. Ndarutire ona itari. Ngĩgwĩtĩkĩria. So Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe na thank you kũrĩ arĩa marakiheana. Ngai witũ marathime. Namba ya thimũ nĩ 0713 371 306 0713 371 306 Kiria Ngai witũ ũkũhotithia tuhekio na nĩtũgũcokia ngatho nĩtũwĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So tũtigetie 70 icio itigarĩte actually 70,000 hena mũndũ ũmwe kana andũ erĩ kana atatu kana mũgwanja kwanja andũ mũgwanja magĩtũhe 10,000 bas twarĩkia andũ mũgwanja magĩtũhe 10,000 ta magana twarĩkia ona kana andũ 14 matũhe 5,000 imagine we just need 14 people 5,000 na nĩnjũĩ matingĩaga tuli andu igana niki guthio kuigwa mundu withika guthio kuigwa mundu withika corona ona dana kana kwa ni ruta ndekoda kugwitu. That is it. Tamaka tuli andu 161 ini andu ni de andu 14 mahegi ithano so I know it is possible kuga kowi hau na ni ukuiguithikite oheana ici ithano tiga kungangana tiga kungangana tani na ni ndangangana tiga kugagana cirekererie tundu icio ni cia mwena uyu he mbeca ikorwo twitaritwo ni cia mwena uyu guguo 0713 371 306 0713 371 306 iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra na ikuruta Lucy Njagi twirute kairitu kau thibitari na nigetha mamu wao agĩe na thayo ona kaba gokite hau akarehe deliverance mainuke na kwa kimenya riu gesawa ni tondu anja yako ndirari thibitari kemana tathi macio nigetha ni gucoka namo. So turi andu 156 no murute giri kana matano ona togu ona magiki ona matano magiki. That is it. Yo maku matano exactly toro mundu amerekiwa na matano good. So namba ni 0713 371 306 tugena andu mangihota gukua murigo uyu na gwĩtĩkĩria Ngai maundu marĩa hi mai kome namo na
kuruta ngirisho ithano tungiona andu 14 maruta mundu ngiri ithano ngwicia tuko turikitio horo uyu tungiona andu 10 mundu arute o mundu andu 7 mundu arute o mundu ngiri 10 tungikorwo turikitie uhoro uyu na ngarekereria ndu gwetwo Lucy nigetha muthenya wa rucio akorwo akithie kuruta mwire tu thibitari nigetha mbeca icio itigetare ringi te imagine stikiongerecia rucio tutigecia rucio turuhe warutira 3 ngiri 3 ngiri Nduta thank you muno Nduta atuhe ciringi ngiri 3 na Nduta ndokanage thank you so much Nduta koguo ndiru no tuthiete riu twi ngiri 67 atigia ngiri 67 ni mundu mwana oige baruthi reke icio mugwanja ciguru kende cikabendigie mutigie 60 kana icio 17 itiretika wega that is it uge baruthi raruta 17 itigare 50 you know na tugucokia ngatho nigetha ngekeno gitu ni tureherwo mwana ucio nigetha ambe akurwo tondu kuwa riri tikundu kwe na ngomanga no aguthigithe nginya uthio turage thibitari yani ngoma akuruta cukuru thuika thibitari akirugwa hagando wo kuigaga KG-ni kai yani akuruta cukuru agutwara thibitari igarage kuo na tutarwage mbeca tukanaume watika fa thukuru tondu fithire ugikari hona waikara kundu no ukamiriha no rucia thibitari ile ongerera ugathie hathara na nduri uguo niguo ngoma uhaga andu no tondu Ngai ni mwehokeku Jen Murango, thank you so much. Asante sana, ubarikiwe, niguonete. It was well received. So thank you so much. Ndagaga. In fact, the money horaga. Nikiu terega kujira kesi yo ndere thaithie. Yeah. So thank you so much. That's what happened to my nephew. I sent you photos as colleague at work did this. Allah. Atanota miro ginya bisa. Hai. Miro ginya bisa. Makogo ne maundu macio mekuo. Maundu macio mekuo. Niguo cio ni unge wa confirm. Yes. Hata kuna wenye wamenipigia simu kwamba walikula mabuyu. Mama rafiki yangu hata huyu anataka kujua tu Viki atasandikia wapi. Kwa hivyo hata Bishop si pastor si Viki peke yake utafanyia deliverance. Kuna mwingine anangoja tu Viki atoke shule nimwambie tunaenda wapi. Alete wake naye alikuwa akiwa 19 years mpaka sasa hivi yako na 38. Hajawahi kuja sawa. Mwingine naye akanipigia kwa nje niambia naye walienda kutembea Germany akapewa na vijana wenye walikuwa wametoka Mombasa. Wamenipigia simu, watu wamejitokeza. Wow. Thank you Mary. No atuikire ciringi 2,500. May God bless you so much. No na yune ciroiga ona ni ndatagithwo ni ndaimono Saudi Arabia ndaigwa mutu rugari. Ai. So tutigetie 64 na magana 500 64,500 magana cio itigarite akwa we huna ndutumite kindu kana utumite no wongerere na Ngai witu ni agukurathima ugika uguo koguo silent follower here. God bless you all. David W thank you ni gukorwo silent follower na ugitutumire kanyamu haha nigetha mwiritu uyo tumurute thibitari ainuke mucii ehere thibitari na Ngai witu ni agukurathima ugika guo. So totigia ngiri 64 na magana 500 sorry let me verify ngiri 64 na magana 500 64,500 isi no no mundu mohutiti 64,500 nigetha tukoro tukirikia. Yes Patrick thank you no atuma ciringi ngiri 1. May God bless you so much. Twatigia ciringi ngiri 63 na magana 500 63,500 necio tutigetie. Ngai twarathime ari othe maratuma asanteni sana. Utigetie 63,500
onako tutirona mũrwaru haha nĩ kũrĩ andũ mendaga mũkone mũrwaru ũcio tũmuone Kituone. Mũrwaru ũcio thibitarĩ na actually nĩ mũhonu rĩu koguo tũkĩrĩ haha kũmũteithĩrĩria kana gũteithĩrĩria mũtumia ũyũ tondũ biru ĩngĩkĩra rũciũ rĩ ũrĩa angĩkorwo mũthenya nĩ ĩraciara 4,000 na magana ndigũ ciona rũni rũciaraga ũguo rũu wathita rũni no ngacairoko ona cairoko ndĩciaraga ũguo no menya mweri nĩ mbia cigana atĩrĩrĩ mweri 135 ici tũrarĩha andũ a Ngai egai kaũndũ mũirĩtu ũcio ndabataire kũrara kũu rũciũ angĩkorwo o mũthenya nĩ 4,500 ũguo mweri nĩ 135 ĩyo nĩ hathara na nĩwamenya acikarĩte no kũrĩa na kĩrĩa na gũkoma tondũ ndake gũtirĩ ndawa no ndawa iria cia tene ĩrakĩnyua no sawa ti cia Saudi tũtiaragia mũno nĩ marĩa tuonete nĩ karwaini kama David waku nona nĩ atuma matano David, thank you so much. 500 well received. Thank you. Thank you so much, David. Ndio wakena naona hili ndio woka na woka na werutira. Kana maundu mega. Ina makiona ndanathikiriria story oka rutite. Ucio ni ari Grace. Anona thuri. Athuri ndana maundu mega tukaturutite athuri. Wow. Onona nginya ule muthuri gyo uka haha. Oka rutite. No ruwa mama ni makihutangagio kaingi. Gutukira. Ni mahutangagio kaingi gutukira. Muthuri agakahutio ni ikara. No na akiahutio. Akakiundu. Wow. Leo namba ni 0713 371 306. The 0713 371 306 ria kurikia thaa imwe na ndagika 10 hari gukorwo ikinyite acio angĩ nao meguka ni mekurekereria hari gukorwo itigarite no kũngĩkĩhotekeka ikorwo irĩ through by 7:10 we will be grateful koguo kĩrĩa Ngai witũ gũkũhotithia heana kĩo no kotie na mũrwaru ũcio haha ndaigwĩra vile ndĩgũtetera arume na muthuri kumura uguo atukurutani uguo atumia nĩ mahutangagio kaingĩ no muthuri gĩtwo kũhutio tondũ no hutio haha rũgame na ciothe wona ruta ciothe haha no tumia atumia hau mĩguo marakara ũguo nĩ ndaruta mbeca icio ciothe Hamundo gwato mashiringi 2,000 yo thimu-inĩ yakwa. So thank you so much Peter ni atuma shiringi 200. God bless you so much. Asanteni sana. Koguo ndirabatara gutumira 7600 ya koguo 7600. All right. Tutigetia 61,900. Twatigia 61,900. 61,900 nicio itigarite. Namba ya thimu ni 0713 0713 right. Ucio watuma 2,000 tago Lois. Thank you muno makeria Lois ni cianginyira. Lois zimefika. Thank you. 0713 371 306 0713 371 306 ona korone matano toma toma matano thank you muno Teri Nyakanyaka asante Teri Nyakanyaka ri okay ne da kuona ri na menya Teri no me dedica go Teri Nyakanyaka no kube ndiutira gyanira ritwa rĩaku no nĩ ndagĩkũmenya marĩtwa mako YouTube ri nĩcia nginya Teri Nyakanyaka Thank tutigetie 61 na 900 no tũngĩka challenge ka matano na 1,000 ko wĩna 1,000 tũikĩrie ko wĩna matano tũikĩrie ngatũrĩkie ũhoro ũyũ ko wĩna 1,000 tũikĩrie ko wĩna matano tũikĩrie no ũririkane tũngĩona andũ atandatũ megũtũhe 10,000 ngatwarĩkie ũhoro ũyũ ko wĩ hau na no ũkue mũrigo wa ciringi 10,000 na ndũigue karuo tondũ mũndũ mũheani ti mũndũ ũigua ruo nĩ mũndũ ũrekagĩrĩria
Yes. na gekatia o twina ndagika ithatu cia uko tukihinga undu uyu na nigetha aria nao meguka makiona ni tugwikaga ati na ni njue no mekurutira na ndiramenya gwikinya kiroko twako tukiaria uhoro wa mbeca ici gukorwo indiku tigetara that is it ucio tigitikira cietare koguo aigo wi hau na ni uratwirorera na no hote gwika kaundu ekatu na Ngai ni gukurathima tu Teresa neto maciringi ma aigo tugika challenge ya 5 ni aikia 5 thank you yes eni Irene na keki ya magana mere God bless you so much twathiite wega twatigia 61200 tigia ngiri 61 na magana mere nitwiga twiranira tuingire challenge ya 5 na ngiri kwa wina 5 tuikire kwa wina ngiri tuikirie kirio kuna gatagati ka 5 na ngiri kana ona ngiri 5 kana ona ngiri 10 nigetha undu ucio ukorwo uri mwega so 0713 371 306 0713 371 306 ekuruta Lucy Njage na no gatwire andu ugikaigwa wina science imwe cia icio twagweterwo haha maundu mamwe ti ma thibitari mafataraga deliverance niguo no wega tutumwire uguo tondu wahota gukorwo hau na undu urakugia maybe ne kimwe gicio twagweta haha na ndugeterere undu ucio twike was tondu undu ucio no twike was maundu ucio tutaririo haha ri ni maundu magithi matwike was na ni ugwati munene muno koguo ni wega ungiona maundu ta macio Queen staka komiria ati omuthe hena andu menyaga muno matingiaga kuruta Queen Esther no wakoma niki umuthe na kire ukira mwana yitu ukirite kana hiyo guthite kiria wararigo niki Queen Esther ri na muthuri ungi muna thaitu etwo Mr Maina ri ndarigo niki mama koma uguo Mr Maina niki mure hai withe takoro hai kingo Mr Maina na mundu witho Queen Esther ni mabataire gukira akikiga mutikagieke eni atakigo gwete kiria that is it megubatara mokerio megubatara mokere tondu riri kora moima guku ndu tungiurikirie tene Queen Esther ari wirotuko by the way maybe no gwisi ari wirotuko nikitekete maybe no kora wirotuko wow koguo no tuthiite wega biu na twatigia ngiri 61 na magana meri na ni ndina mwehoko ati gwikinya rucio kiroko indo ici tugakorwo tucirikitie yes tugakorwo twehereirie undu ucio koguo ungiigua biu ni gukua murigo wa mutumia uyu ndira imagine stress iria nacio kau no kokana ka mumwe nginya aramboeka gwake kabidi thikare thibitari na ararekwo mweri ucio ni araranga we thibitari koguo ti kaundu gakoretwo ge kahuthu no akiuma ni guke ku deliverance na maundu make macoka na tumuhoere bandu tondu ena nditi ni undu wa cukuru mwana ubatara gucoka cukuru ni ubatara kuriha nyumba na maundu maria mangi koguo no ko mwana ima thibitari ugie na thayo ni mukuhota gwetha mbeca ni undu wa bills icio ingi hana thengio no atuikiria 5 God bless you so much 500 well received twatigia ngiri 60 na magana mugwanja 60,700 na ndorete gutiriha live stream ino nigetha aria angi no meguka no makiongongerere na nigetha bairo ucio ko ndamenya undu ucio gakuri muriku tondu Ngai witu ni mwihokeku so 0713371306 Lucy Karemi Njagi 0713371306 Lucy Karemi Njagi riu ni rio ritwa riake kana Lucy Njagi kuruta ritwa riu koguo kiria we wona wakora tuma live kiria Ngai egukuhotithia tutumire na nigetha at least ni twageria kuruta nuthu ya mbeca icio riu na wari angi megukora tuma live na tuyarutira na umoka marute nuthu wengi na ni njui bairo ucio kiroko undu ugakorwo wi muthiru koguo Ngai witu murathime muno makiria
na muiritu ucio na rikia maundu macio mothe ndio ni muiritu mwaria ta makano agoka haha no agoka haha no ni ndamba mutuma kuria kanitha-ini acoke riu maundu macio marika no agoka haha nigetha awon ciana cia cukuru tondu gutire mwana wa cukuru utangikora hau koguo namba iri ukuhuthira 0713 371 306 he murata wakwa uhuragira na riu haria ndie kana ni nguya no riu ingiona akihura ri producer ndie kana ni ugwika u ni nyenda kumuoera to ndamenya no akorwo uteithio munene haha aikone mbeca ratuma ri no muoere ende muoere tu aikone mbeca ri na mundu uyu ri na manya hakiri niguo tondecire kumuikiria link ni umwe wa andu aria manatuteithia kwa Hiram fact no wekirithirie curtain ciothe cia kwa Hiram wa Virginia kigura riko no riko ni ria bia cigana almost close to 150,000 yes Quaris the same ni mundu mweruteri muno na ni muthuri uria ukugete athuri ine sino yatekira ndimwirire athuri matiaragia makwaria ekagiko aigane gutuma 10,000 muthuri ungi ndohore thimu utuma 10 ora Koguo thank you muno na tama undu ndenda kugwetwo kuma hindi yo yothe atuirikitio uguo ndenda kugwetwo ona tutira kugwetwo muno athuri twikaga maundu uguo na ni testimony very interesting yore imire njagithie US wow urathimo muno makiria my brother na ni ungireire muno na by the Alfred ningienda ku athire ijo ni uhoro wa Alfred ni uramaki riu ni Alfred la ko US mwana na mumugeithia muno Alfred Sarimik ukiona Alfred hapo Sarimia arokire riu ni gine acokire no ni aroka ni aroka atiriri December ni athire agiuka mathi mweri wa 3 na bamiri maroka riu ni gine mathire iyo no aracoka Alfred ekaka ondo hiyo neema ya Alfred na itaka sasa hiyo neema Alfred ako US tena mkimuona mumsalimie sana hiyo time nyingine alienda Ohio sijui kaenda Oregon sijui kaenda wapi akona huko au anangoja uchaguzi nafikiri maybe achaguana November so anyway, so thank you so much my brother ucio wakiuga ngiri koguo toima ha tutigetie ngiri 50 na magana mugwanja na ni ndirehoka na ngamenya ati hari undu gwika uria mboni ngeye password nini joy by the time kurakinya kiroko nona andu acio a ngiri 10 yes moka tukiuma nige moka thaa ici moka thaa ici thank you muno na Zainabu nyatuma ngiri igiri wow yes athiga ngiri 48 na magana mugwanja na nie ndi sure ati tukiuga tukinyo na thaa ithatũ ukorwo atindikite muno ugikinya kiroko agakorwo sawa rĩu tukurikiria hau ni undu wa mathaa na mahinda na tugakihoka ati maundu mothe magukome sawa na mwana uyu ni njui rucio na ni ngamwira ima in fact ni tukamwira next Thursday ni ima na maundu mothe me sawa na ndio ni gwithia na eco deliverance na kila kitu itakuwa sawa tondu Ngai tu ni mwahoka ku otherwise Mungu anapenda huyo mtoto wako juu hata mimi sijui vile nilishika hiyo simu tukaongea and Mungu alikuwa na mpango ni ndio hiyo 700 haya tuma basi tumebaki na 48,000 I wish mundu ugati si gedi si ekirete 70 si tigo 40 me getiga 40 by the way getigo si 40 tutiga si 40 tutiga si 40 ukideheria inyanya icio inyanya ndeheria tiga si 40 tusitiga si 40 magane 40
Yau no magioka andu na mera ne turute 10 cio thire. Siiki ati. Eni. Unaona Patience Bora ruga magana mugwanja marutu. That is it. So hagana mundu igicio nyanya nacio cieherio tuiko tuhuthiirwo ni maundu. Ukikutana na Alfred mwambie nini? Hapo ndikana matugana na Alfred ko. Wa mwuri. Sasa wa mundu yagikorwo kuria Germany. Baideni. Amwako go Germany. No ndimwire agerereo. Murata kuigira US na Germany ri ari ku tigo kehetukira. Kune kuhetukira. Yeni. Wow, ni undu wa time kende mucokere namba ya thimu nigaturikie na aria angi meguka ni mekuihuririria hau 0713 371 306 0713 371 306. God bless you so much. Mugena mahinda mega. Na mbarikiwe sana. Asante sana. Na Ngai enda tucemanie na ndikana manyita Thursday ni mahoya. Thursday ni mahoya. Mahoya. Riu koguo mutigae kuriganwa hau mutume prayer request na namba ya 0726511792 na 0718443333. So make sure ni mutuma prayer request twako tugishohera haha next week. Na ndo shokoro ni mwega. Bye bye. Asanteni sana. Hihi ni uĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma guthie mukawa munene wa Thatha Hill Resorts. Buroti cia 50 by 100 iri kundu kwina mai na thitima, macukuru no gitiri ni mugacirithie. Turakwenderia ciringi 400 urihe cash kwa ihinda ria mieri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi, turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Nĩ rita
rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya, kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah nĩyo Konza International Techno City. Maliland Realtors Limited aya nĩo marakũrehera Eden Estate Konza ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash ũrĩhe na mĩeri 3, nayo installment nĩ 2.1 million ũrĩhe na mĩeri 6, deposit nĩ ciringi 300,000. Ũkawigithie tũthondeke mbeca nyingĩ hamwe, nacio taito ciĩ metha igũrũ. Aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr. Maina kũgerera 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no nginya.